Enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib cracking comedy and more. Tondå rä u rä ethaga ethaga o PR må ndå ũrauga kanyamũ harĩ kamũcongo ga kahĩ gakoragwo kũrĩa Supreme Court. Nĩ kanda ĩyo yathiĩte gũthitangana atĩ kamũcongo kau gekĩrwo gekĩrwo nguo. Nĩkĩ? Atĩ tondũ nĩ gakoragwo Kenjaga. Gakoragwo karĩ kinui. Na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda kũũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa mangĩkorwo morĩtwo nĩ hinya, mahote gũcokwo nĩ thayũ na mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na kwaria nĩ kwendana, nakuo kwendana nĩguo thayũ ũrĩ. Toguo nĩkĩo tuoka rĩngĩ nĩgetha tũheane ũhoro cararũkũ, tũtikũhitha, tũkwaria ũrĩa Ngai atwĩrĩte. Na tũtiũkĩte hihi nĩgetha tũkuonererie we ũrĩa ũĩ na ũrĩa tũĩ, rĩu twĩkĩre kĩondo-inĩ kĩmwe, maũndũ magacĩre na moke wega, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũtũma. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Ah, nĩ wega mũno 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 rũcinĩ rwa ũmũthĩ, o ta ũrĩa ngwĩraga na o ta ũrĩa njugaga, it's a very wonderful good morning, tondũ Jehova Ngai nĩ atwĩtĩkĩria na nĩ atũhe rũtha na atũhe kanya ga kwarahũka. Ngwĩraga nĩ kĩama o mũthenya warahũka na Jehova Ngai agũkinyanĩria. Ngakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa studio citũ cia Sky Cable TV Kenya. Njĩtagwo Chiko wa Kamitha na ngĩhoka weekend yaku ĩrarĩ njega. Jehova Ngai nĩ aragũtirĩire gĩthithi, nĩ arakũrorire na aragwĩka wega, aragũkenia thĩinĩ wa weekend ĩyo. Ũguo nĩguo mwĩhoko wakwa ũrĩ, nĩ tondũ onani ũguo nĩguo ekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na nĩkĩo ũmũthĩ ndarĩkia gũka thĩinĩ wa studio nĩgetha ngorwo ngĩaranĩria nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni, na mũgeni ũyũ twĩnake gũkũ ũmũthĩ etagwo Wakiundi, na akĩrĩ na rũgano, arĩ na story ya kũrĩa aimĩte na kũrĩa arutĩtwo nĩ Ngai na mathĩna marĩa akoretwo akĩgeria thĩinĩ wa mũtũrĩre nginyagia gũkinya haha. Na nĩ ngwĩraga kaingĩ atĩ thabarĩ ĩno ya gũtungata Ngai kana thabarĩ-inĩ ĩno ya kwĩhoka Ngai ndĩkoragwo ĩ hũthũ ũrĩa we wĩciragia kana niĩ ndĩciragia, nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ mũno. No thiri ya mũndũ na maũndũ marĩa akoragwo agĩka nowe tuwe wika na ngoro yake na Jehova Ngai makoragwo moĩ, nĩ tondũ Wakiundi nĩ aritũhĩirwo nĩ maũndũ na kwĩ hĩndĩ akinyire hĩndĩ nginya agĩkora e thĩinĩ wa kĩrabu akĩendia kĩrabu nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ahanĩte ta ataroka mũtũrĩre-inĩ. Ũguo noguo meciria maitũ niĩ nawe makoragwo, ũkaigua atĩ niĩ Ngai ndũnoka. Koguo the best option kana the best thing nĩ ĩrĩa ingĩthiĩ njoe ngirathi ta ĩno nyue kamũcuba, horerie meciria na maũndũ makorwo magĩkĩgarũrũka. Ĩyo nĩ testimony ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Wakiundi enayo ũmũthĩ, na nĩ wega wĩikare hau nĩgetha akũmĩrĩrie. Na oho nĩ egũcoka atwĩre atĩrĩrĩ, thutha wa gwĩciria gũthiĩ kĩrabu na maũndũ marĩa ecirĩtie gwĩka-rĩ, guokire atĩa agĩcoka ningĩ gũtuĩka nĩ ekwĩhoka Ngai. Na ndũkariganĩrwo, she is a gospel artist, koguo ũmenye maũndũ maya matigeragĩrwo nĩ andũ arĩa matoĩ Ngai wega na matigeragĩrwo nĩ andũ arĩa matehokete Ngai mũno. No ũndũ ũrĩa ũrakenia ngoro yakwa nĩ atĩ thutha wa maya mothe tũkoragwo tũkĩgerera, Jehova Ngai nĩ okaga agacenjia maũndũ. Nyita andũ erĩ atatũ ũgeni na nĩgetha makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa broadcast ĩno. No mbere ndaya thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ mũĩ nĩ tũhoyaga, tondũ ĩkoragwo ĩ tabarĩra ya kũmĩrĩria na gũgwĩkĩra hinya we ũrĩtwo nĩ hinya na ũgakinya hĩndĩ ũkaigua ta ũtarĩ na mwĩhoko. Ona niĩ anakinya o hĩndĩ ta ĩyo ngaigua ai ona ngoma rĩu gũthiĩ kũrĩa mũcuba-inĩ tondũ we Ngai ndũroka. No ũma na kĩhoto nĩ atĩ Ngai nĩ okaga agakũgiria na agakũnyita guoko agakwerekera. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano gake. Na gakoragwo kena ruo no thutha ũyũ nĩ kũrĩ na ũhotani kana nĩ kũrĩ na maũndũ merũ Ngai witũ ekĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra ya Riri Mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia. We ũiyũrĩtwo nĩ thayũ, we ũiyũrĩtwo nĩ riri, kĩgongona gĩa tha nĩ ndagũthathaiya. We wĩ mwega mũno ũũ atĩ rĩrĩa tuorwo nĩ hinya nĩ ũtũheaga hinya mwerũ. Rĩrĩa twahana ta tũgũtirũka twerekere irima-inĩ rĩa mũro nĩ ũkaga ũgatũteithia. Ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ Jehova Ngai onakorwo twagerio na twananyarirwo na mĩĩrĩ na maũndũ marĩa mothe tũkĩrĩ namo, ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndungata yaku Ayubu arageririo mũno, kĩndũ kĩrĩa ũragiririe kĩhutio no ngoro, tondũ nĩyo ũrabatarĩtio nĩyo mũno. Nĩ ndagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũmenyerera ngoro citũ, nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha. Ngai we wahonokirie wa kiundi maũru-inĩ ma mĩtego ya thũ mwathani, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ wamũrehe thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ nĩgetha agane mawĩko maku. Nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndagũtĩĩa. Ti itherũ mwathani nĩ wĩhokekete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ wĩhokekete thĩinĩ wa ngoro citũ. Awa, nĩ kũrĩ na andũ mena maruo na thĩna na mĩtangĩko, Ngai matiũĩ mekũrora nako, matiũĩ megwĩka atĩa. Ũndũ ũrĩa ngũgũthaithĩra nĩ atĩrĩrĩ mwathani, ririkana ngoro ĩno ĩinamĩte ĩkaga hinya ĩkaga thayũ, ngoro ĩno yagĩte mwĩhoko mũrĩithi mwega, mĩhe mwĩhoko mwerũ, mĩhe hinya mwerũ. Ndagũthaitha kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ kĩgongona rĩ, nĩ ngũthaithaga narĩ korwo kwaya kũgĩa mũndũ ũkwarahũrwo na agĩe na hinya mwerũ nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo. Ndacokia ngatho na ndagũtĩĩa mwene muoyo nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai witũ, nĩ ndakũnyita ũgeni na Jesu mũrũguo, nake Roho Mũtheru arĩ mũira wa ndeto ĩno akorwo ho nĩ tondũ wa kũhũra mũhũri, nĩ tondũ wa kũhonania na gwĩkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ciugo ciothe tũngĩaria ikorwo irĩ kĩguni mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Kũhoya rĩu ningĩ gũcokia ngatho. Amen, amen and amen. Thank you mũno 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 mwĩroreri wa Sky Kibo TV Kenya. Na ngwĩraga kuga amen nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo. Ririkana atĩ kũrĩa mwena wa YouTube channel ya Sky Kibo TV Kenya twĩ live, na gũkũ gwa Facebook twĩ live thĩinĩ wa Sky Kibo TV Kenya, na nĩ wega ũshare nĩ tondũ sharing ngwĩraga nĩ caring, nĩgetha tũkorwo tũkĩigua rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo wa Kiundi, na nĩgetha tũkorwo tũkĩhonia ngoro nyingĩ. The aim ya tabarĩra ĩno ti gũkorwo tũkĩmenya mũndũ mũno, ti gũkorwo tũkĩmenya maruo ma mũndũ mũno. The key point ya tabarĩra ya Riri Mwerũ ĩkoragwo ũndũ ũrĩa mwerũ Ngai acokire agĩka rĩ nĩguo ũrĩkũ, na nĩguo tũkorwo tũkĩhonia ngoro ya mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya. Mũndũ ũgwĩtwo wa Kiundi, Yes, ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega biũ. Thank you nĩ tondũ wa gũka. Ngai akũrathime mũno mũno. Amen, Mũno. Amen. Ndakena tondũ ti kawaida ona gũgwĩta no goka. Nĩguo. Ngai akũrathime. Amen. Marĩtwa maku mothe, rora thĩinĩ wa kamera ĩrĩa ũtwĩre marĩtwa maku mothe Okay, na ũtwĩre umĩte kũ. Oh, okay. Yes. Niĩ rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine mũno na rĩrĩa ingĩthiĩ handũ njae kũra njĩtagwo wa QD. Gwitũ nĩ kũrĩa Mũrang'a, mwena wa Kĩgumo Gacoco, kũrĩa kwa Maina wa Tublos, kwĩ ngumo mũno. Kũu nĩkuo gwitũ, ngagĩciarwo ngarerwo na njĩra cia ũthingu, ngonio njĩra cia kanitha. Rĩu tigane o harĩa mũndũ agĩkinyaga handũ akona Ngai ũyũ nĩ ta aikarire mũno, ũyũ warutirwo nĩ aciari aku, ũkaigua he handũ he ka shortcut ũngĩkĩgera. No njugaga mũndũ wa Ngai no wa Ngai ĩ, tondũ kĩũraga biũ, ndarekaga ũre. Ũragwo na ũngĩarĩrwo rĩrĩ kwa ngoma na ũikare kuo na ũikũrũke na ũkome ma, no arĩkũgĩra na No akũrute arĩkũgĩra. na agũkĩrie thĩinĩ Amen. wakuo. Thank you mũno. Mũndũ ũgwĩtwo wa Kiundi, wa Kiundi nĩrĩo rĩtwa haswa rĩrĩa rĩ gĩbandĩ-inĩ? Haya, rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩ, reke njuge nĩ ndĩramahete rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩramaritũhĩra rĩu, ona ndienda kũmacokia kũu. Rĩu ndĩrenda tũtwarane nao biũ biũ, rĩu makĩnjĩtaga We wa wa Kiundi. Kiundi. Ĩ, Kiundi nĩ baba nĩwe wĩtagwo ũguo, na nĩ ũkĩũĩ mũciari ndacenjagia, so ngakĩona nĩ wega tondũ rĩu nĩrĩo metĩkĩrire kũnjĩta rĩ, nĩrĩo maugire nĩrĩo rĩega rĩ, ngĩkĩĩtania nake. Okay. Ĩ. Ndorigwo tondũ rĩngĩ hihi kwĩ mũndũ mwathomaga nake primary school na no korwo hihi nĩegũkwĩrorera kana nĩekwĩrorera rũgano rũrũ na akorwo ndakũĩ wa Kiundi, he marĩtwa marĩa akũĩ marĩa twagĩtanaga cukuru, marĩa ma gĩthũngũ na gĩkũyũ Na gĩthweri. Na gĩthweri. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa ngwendaga twambe tũkorwo tũkĩrĩmenya nĩ rĩtwa rĩrĩkũ. O rĩtwa rĩakwa rĩa kĩbandĩ nĩ Esther Kariuki kana wa Maitha. Oh, Ĩĩ. Esther Kariuki kana wa maitha wa QD. Ĩĩ. No rĩu ũmũthĩ tũkũhũthĩra wa QD Tondũ nĩrĩo maranyitana, rĩranyitĩkana mũno. ndigagĩchanganye andũ, ĩĩ. Na no nyende ũtwĩre nĩkĩ gĩatũmire hihi ũkinye handũ ha gũkorwo ũkĩamũra gũkorwo ũgĩtwo wa QD, kana nĩ kaũndũ kaimĩrire, kana nĩ mũndũ wagũtuire? Ĩĩ, wa QD rĩ nĩ baba witũ. Ah, gĩcagi gĩa gwitũ baba nĩ oĩkaine mũno na rĩtwa rĩu, nĩ mũndũ wĩ ngumo. QD. So ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũgĩthianga ũguo nĩ ũiguaga mũndũ augĩte kairĩtu kau nĩ ga QD, kau ndũkoĩ nĩ karĩa ga QD. Rĩu rĩtwa rĩu rĩgĩngurwo mũno nginya ũkĩambĩrĩria kuona rĩtwa rĩu anga rĩna cama gũkĩra rĩrĩa rĩaku. So hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire ngĩgĩtuĩka nĩ ndatuĩka musician, hau nĩho ndatuire itua rĩa kwĩĩtania na baba. Okay. In fact ona ndiambĩte kwĩĩta ũguo, YouTube yakwa account nĩ gũcenjia ndacokire gũcenjia rĩtwa. Okay. Ndona rĩrĩa rĩngĩ nĩ rĩraritũhĩra andũ tondũ nĩ ndĩraborwo nginya nĩ andũ mataraigua Gĩkũyũ, na rĩrĩa wa maitha rĩ makagĩa na ũritũ kũrĩ ũkaigua mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ, we nĩwe mwana waku etagwo maitha. Oh. Rona ageciria nĩ ta Wacirũ, Okay, okay. wa Mbũgua. Rĩu aigua wa maitha ageciria maitha nĩ mwana. So ngĩona rĩtwa rĩu nĩ ngũ confuse andũ, na nĩ ndĩ arata aingĩ mũno matarĩ Gĩkũyũ. Ĩĩ. Okay. Ĩni. Ah, thank you tondũ ona wa maitha nĩ my sister. By the way, ka my sister karĩa kanini getagwo wa maitha. Ĩĩ. Na wa maitha matikĩrĩ andũ oru. Thank you Amen. mũno tondũ rĩu at least nĩ twambia kũmenya na kuona na njĩra ya wandandũku Nĩguo. what you really mean. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ waku we gũka Ĩĩ. na gũkorwo ũgĩtarĩrĩria marĩtwa maku na njĩra ya wandandũku. Thank you. Na reke nyambe ngorwo ngĩtambũra andũ arĩa maingĩra mĩtambo-inĩ nĩgetha tũingĩre direct thĩinĩ wa rũgano rwaku, tondũ ndĩramenya ũmũthĩ kũrĩ ngoro ũkũmĩrĩria na nĩ kũrĩ ngoro ũkũhe mwĩhoko. Amen. Ona ũrĩa mũnini o ũguo, ona kwĩragwo ndũkanairĩre karagita hunyu. Ĩĩ, ona wamuona anyihĩrĩire ũguo arĩ ona karũgano ka ũnyihu ũcio. Koguo o mũndũ nĩ arĩ karũgano gake. Nĩguo. Reke nyambe mũndũ ũgwĩtwo Kamishore Kapli, thank you mũno wĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Shiko Saimo, thank you sana mama, ndĩrakĩona ũrakĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ. Shiko Kamitha, geithĩka tata, niĩ ndĩ mwega. Ngakĩona akĩnjĩra mũndũ ũgwĩtwo Shiko Mwĩtĩga. Mũndũ ũgwĩtwo Anthony Ayub, my brother, thank you sana, ndakuona brother yakwa. Ũrakĩnjĩra good morning, tuned in on from Manchester, thank you sana brother. Mũndũ ũgwĩtwo Aizongesh, rĩga good morning Shiko Kamitha, na nĩngakiuga good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Pipeline, thank you sana my brother. Mũndũ ũgwĩtwo Rose Praiser, ndĩ haha, thank you mũno tata. Na nĩ wakĩmenya karĩko karĩa twakĩrĩa tata ũgĩke ũguo tondũ wa maũndũ gũkĩagĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Sheila Doll arakiuga ekũrĩa mwena wa Donholm, ewa represented, thank you mũno mũno. Gakiuga ndani ndani ndani, ngagĩciona ciothe. Mũndũ ũgwĩtwo Sheila na ngacokia ngatho, rakĩnja twĩ pamoja sana. Mũndũ ũgwĩtwo Rose Praise araiga atĩrĩrĩ, nĩ ndamuona, utukufu kwa Bwana Yesu, tukasema amina, ainuriwe Mwokozi milele. Mũndũ ũgwĩtwo Aizo, thank you mũno Ngesh, ndakuona wĩ kuo mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Vingibu, thank you mũno ona ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Damshe mwarĩ wa Ndũng'ũ, thank you mũno mama tondũ wa wĩra mwega. Vingibu rakĩnja good morning, na nĩngakiuga good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Sheila, thank you sana, na mũthi na mbere na gũcia nĩgetha tũkorwo tũkĩigua rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo wa QD. Joyce Shiro mama, thank you mũno ũrakĩnja wĩ mĩtambo-inĩ kairĩtu, ndakena nĩ gũkuona. Mũndũ ũgwĩtwo Shix Justin Shiko Kamitha na Shiko Saimo in, thank you mũno Shix. Mũndũ ũgwĩtwo Davis Mwash, Mwaz araiga congratulations deskmate, God's grace. Oh, niwe deskmate. Nĩ kũrĩa kũrĩ andũ mwathomaga nao. Amen. Masi Sanaipei, thank you mũno, akiuga tuned from UT kũu UT, okay, thank you mũno. Na Joyce Shiro, thank you mũno, akĩra andũ othe karibu sana, thank you mũno mũno. Thiĩ na mbere na gũshare broadcast ĩno nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩra ngoro nyingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na nĩgetha andũ aingĩ makorwo magĩkĩhona ngoro o ta ũrĩa kwahoteka. Na nĩ thank you mũno mũno inyuothe mũraniwicĩire birthday, nĩ thank you mũno, Ngai amũrathime. Nĩ ndĩmũcokeria ngatho twarĩkia kũigua rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo wa QD na mũndũ ũgwĩtwo Mercy Sanaipio, thank you. Pauline Kaso, nimefika mami, thank you mũno Pauline Kaso, na umenitupa sana but nimeshukuru kukuona. Kanda ya gĩtarũ, thank you mũno mũno mũno, onawe ndakuona. Inyuothe thiĩ na mbere na gũshare broadcast ĩno nĩgetha kairĩtu gaka tũkorwo tũgĩthikĩria rũgano rwako gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo wa QD, mũndũ ũgwĩtwo Yune wa Boy mama, thank you mũno mũno mũno, thank you, ndona wĩra mwega ũraruta, ndĩrakĩona ũragĩta andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na nimekumi sana Yuni, koguo nĩ tũkuonana na Ngai akĩrĩ o mwega. Mũndũ ũgwĩtwo wa QD, wa QD nĩ njũĩ watwĩra umĩte thĩinĩ wa gĩcagi Gĩtagwo Murang'a. Gacoco. Gacoco. Kũrerwo na gũciarwo nĩ Gacoco. No thukuru ngĩgĩcenjia, ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũgoi, kũrĩa mwena wa Kaganda, ngaingĩra secondary, ngathoma kuma form 1 nginya form 4. Kaganda Secondary School. Ũkũrĩkia mwaka ũrĩkũ cukuru? Ndarĩkirie mwaka wa 2017. Okay. Na wakĩrĩkia thukuru, nĩ ũgũikara icagi kana nĩ ũgũgĩthama kana gũgũthiĩ atĩa? Kai, gũikara icagi. Ngĩrĩkia form 4 ũguo, nĩ ndonete wĩra. Koguo rĩu we ona ũnyihĩte ũguo nĩ ũrĩkĩtie form 4? Ĩni, ngĩka kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, ngĩka kĩndũ gĩtagwo, twarĩkagia na prako, niĩ tũtigĩtie exam ta 3, already nĩ ndonete wĩra harĩa ngũthiĩ. Haya, warĩ chap chap ũguo, nĩ teretwo wa Ĩni. kiundi. Na niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrenda rĩrĩ, na niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrenda ndarĩkia thiĩ wĩra nĩgetha thũkũme mbeca njũke Nairobi. Nĩ nderirĩirie gwĩka kĩndũ gĩtagwo ũini. Ĩĩ, ũini nĩ nda nĩ tondũ ndainaga mũno, ndaigua niĩ kĩrĩa ingĩka kĩnene no kũina. Ĩĩ. Na nĩkĩ gĩakũgucagĩrĩria wĩini-inĩ? Ah, reke njuge ndagucagĩrĩrio nĩ ũini tondũ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndonaga, nĩ ndathiaga handũ hena competition ngatuĩka number one, so nĩ ndona I can make it. Thukuru okorwo nĩ ta tũgĩbanga nyĩmbo cia music festival kana cia mũndũ mũnene ũroka, ndakoragwo hau ndĩ waitari, ngerwo haha tũkuga atĩa, tũkuga atĩa. Rĩu nĩ ndokaga nga fix rwĩmbo, rũgakĩagĩra, rũgakĩagĩra. Rĩu koguo ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩrire kĩrĩa, ngĩona ingĩtuĩka serious no njĩke ũndũ mũnene. Ĩĩ. Koguo na wa Rĩu hĩndĩ ĩyo life ndĩrĩ ĩraritũha, rĩu hĩndĩ ĩyo ndeciria maũndũ nĩ nyue nyue. Na nĩ wethire wĩra na ũrĩ thukuru? Nĩ nyonire na ngĩrĩkia. Ũgwetha wĩra atĩa? Ngĩrĩkia kuga nĩ kũrĩkia kĩgeranio rĩ, ndarĩ mũndũ chap chap. Ngĩrĩkia nĩ kĩrĩa rĩ, ngĩrĩkia kĩgeranio kĩa mũico, mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ndathiĩte wĩra, ngĩthiĩ ngĩandĩkwo chemist-inĩ. So ngĩthiĩ wiki ta 2 ũguo, ngĩbundithio ndawa, ngĩcinyita na ihenya mũno tondũ nĩ ndendete ũndũ ũcio, na ngĩambĩrĩria gũkĩendia ndawa, ngĩambĩrĩria kũrigita andũ. Nĩ kũrĩa ũguo gĩcagi-inĩ, taũni nene, kũndũ gũgwĩtwo Kahatia. So ngĩambĩrĩria gwĩkĩra kagoti gaka ga kĩrĩa ka ndagĩtarĩ. Ũtarĩ ũtathomete? Ndagĩthomithio wiki 2. Ngai wa igũrũ! Ĩni, na ndamenya ndawa ciothe. Ĩni, ngĩambĩrĩria rĩu hau nĩ ndawona wĩra, ngĩambĩrĩria kuona rĩu mbeca. Rĩu nĩwona nĩ mũcara waku wa mbere na nĩ mbeca njega, tondũ ndũrakĩagĩrwo kĩndũ ta 300 ũguo. O Icio nĩ mũthenya. mbeca njega. Ĩni, na ndũrarĩha nyũmba, ndũrarĩha fare. Wĩ kwanyu? Ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ kwa my aunt, nĩkuo ndĩrainũka na ndarĩgwĩtia kĩndũ. So ngĩambĩrĩria kuona ici nĩ mbeca njega, koguo ũndũ ũrĩa ndĩraigua ndĩ naguo mũingĩ, nĩ ngũhota rĩrĩ, nĩ ngahota gũkĩrĩhĩra studio. Ĩni. Na warutire wĩra ihinda rĩigana atĩa? Ah, ngĩruta wĩra, ona ndiakĩrutire. Kana wanogire na ihenya? Ndigua andũ makiuga mwĩtie ĩtaga nyoko, to ũguo ũrĩa ndeciragia tiguo gwathire. Rĩu nĩgetha rĩrĩ nyambĩrĩrie gũka kuona ĩ, kaĩ Ngai ũyũ ona ndamwĩtĩkia kaĩ atarandeithia? Na nĩguo ngĩthũkũmire. Rĩu ningĩ nĩ ndabutwo wĩra, ndaikarire like ndaikarire kĩndũ mĩeri 2. Ĩĩ, tũkĩhĩtania na ndagĩtarĩ ũrĩa wanyandĩkĩte. Ĩĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo we weihũrĩtie ũkaigua rĩu niĩ kwanja hĩndĩ ĩyo rĩu no wĩigue mũno tondũ waima cukuru waingĩra ndawa-inĩ direct. Ĩni, arabu rĩ, ndikĩrĩ na ũgĩ, ndirĩ na exposure ĩrĩa nyingĩ mũno ya maica. Rĩu koguo ndathi nderwo kaũndũ kanini rĩ, nĩ ngũrakara. Nderwo kaũndũ kanini rĩ, no ndĩra mami, ndĩmwĩre ndagĩtarĩ aranjĩra ũndũ mũna, of which nĩ njugaga nĩ ũndũ mwega gũkorwo ningĩ wĩ open, tondũ kũrĩ maũndũ hihi ngĩekire nĩ kwaga gũkorwo ndĩ open na aciari akwa, no nĩ tondũ ndarĩ mũhingũku mũno rĩ, niĩ nĩ ndaragia, so ndingĩahotire gwĩka ũrĩa njĩraga. So ngĩtiga wĩra na ngĩcoka na mũciĩ. Ndacoka na mũciĩ ningĩ ũigue ndarĩ ona mĩtũkĩ rĩ, ningĩ nĩ ndonete wĩra ũngĩ Nairobi. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ hihi akwĩraga? Tondũ nĩũĩ airĩtu aingĩ maũndũ ngwĩciria nĩmo maũndũ marĩa marakorwo makĩgerera. Nĩguo, tondũ umĩte form 4 rĩ, ndũkoragwo wĩ mũndũ mũcanũku biũ, koguo no ũhenio. Wahota gũthiĩ kwĩrwo nĩ mũndũ akwĩre nĩ ngũkũigĩra kĩna, ngũkũigĩra wĩra ta ũyũ, nĩ ndĩrona nĩ ũrendia ndawa ĩyo. Nĩguo anjĩraga. Na hĩndĩ ĩyo nĩ bata enaguo nawe. No niĩ rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndahingũkĩte mũno na ndaragia mũno na andũ anene, nĩ nyendete kwaria na andũ mena mĩaka mĩingĩ kũngĩra, so nĩ ndathiaga ngĩgĩaga na ũgĩ. So hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire maũndũ ta mau rĩ, niĩ ndathekagĩra hau, nĩ ngũmuonia nĩ ndetĩkia, no twatigana ngathiĩ ngĩthekanga, ũrona mũndũ mũkĩgu ĩ. Tondũ aranyonia Ũrĩa aranjĩra atĩrĩrĩ, aranjĩra niĩ ona ũngĩruta wĩra ũguo wega ũrathiĩ ũthiĩte na mbere rĩ, ngũkũigĩra yaku handũ ũtakamenyekana nĩ yaku. Ĩĩ. Akũhithe. Rĩu ahithe, no nĩ ndĩramenya gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, nĩ niĩ arenda rĩrĩ kũhũthĩra. Give in, gũtagwo Ĩni. give in. Ĩĩ. Tondũ nona ndakorwo hĩndĩ nĩ ndauma thukuru na nĩguo airĩtu aingĩ mageraga, ũguo nĩguo airĩtu aingĩ mahĩngĩcagwo, nĩkĩo gũthiĩ gũkore mũndũ nĩ agĩire mwana ndarĩ na ithe, nĩ athire akĩhĩngĩcwo nĩ mũndũ tondũ rĩrĩ ndũrĩ na ũgĩ ũcio na rĩngĩ we ndwaragia. Ĩĩ. Okay, nĩ wakiuma wĩra, at least hau Ngai nĩ agĩkũrũgia, tondũ ĩyo ĩtagwo ngero ĩmwe Ngai arũgagia. Ĩĩ, ĩyo nĩ ngero ĩmwe. Yes, ũgũcoka na mũciĩ kana ũgũcoka Ah, ũthiĩ na Ndathire rĩu ngĩthiĩ thigũkũ mũciĩ. Ndathiĩ thigũkũ rĩ, ngĩgĩũka sister yakwa, nĩ ndĩ sister erĩ maikaraga Dandora mwena wa Nairobi, ũmwe aikaraga Dandora. So hĩndĩ ĩrĩa ndokire, ndokire gwake na ngĩgĩũka ngĩetha wĩra. Ndetha wĩra ngĩona wĩra ndũroneka, that is January, Feb, March, mweri wena nĩguo ndonire wĩra handũ mũkawa-inĩ. So hĩndĩ ĩrĩa ndonire, ndona nĩ ndona wĩra rĩ, ngĩmenya rĩu haha rĩu nĩ hĩndĩ rĩu music nĩ yoka, kĩrĩa ndĩrendaga nĩ ndakĩo nĩ ndakĩona. Ndathiĩ ndandĩkwo, ndaikarire ndũigua ndona wĩra mweri wa kana handũ mũkawa-inĩ, ngĩruta wĩra, ngĩruta wĩra, ngĩruta wĩra, ndĩcokanĩrĩirie mbeca. Mweri wa mũgwanja takĩmenya nĩ ndaingĩrĩte studio na ngarekondi rwĩmbo kĩrĩa ndendaga, tondũ kĩu nĩkĩo niĩ ndendaga mũtũrĩre-inĩ wa ona ndiarĩ na ũndũ wa ndagĩtarĩ, ndiarĩ na ũndũ wa gũgatuĩka mwarimũ. Kĩrĩa ndendaga niĩ, ndendaga njigue atĩ ũhoro ũyũ Ngai arenda thiĩ ngeke rĩ, nĩ ngũwĩka. So ngĩũka na ngĩrekondi rwĩmbo na ngĩrĩkia. Hĩndĩ ĩrĩa ndarũrekondire ngĩona maũndũ, ĩ Ngai no arandwara ũrĩa ndĩramũhoya. Ngakĩrigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ nĩ ma Ngai ũyũ nĩ akĩnyendete ĩ? No ndoka hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie audio rĩ, ngĩũka ngĩka kĩndũ gĩtagwo video. Kĩndũ rĩu mweri wa 11 ngĩkĩaria na aciari, ngĩaria na andũ a gĩcagi gitũ na makĩnjĩkĩra kaharambĩ, ngĩona mbeca cia gũthiĩ kũruta video. Naigua audio nĩ ndeĩkĩra, koguo ndateithĩrĩirio video. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndekire video rĩ, rĩu niĩ ndauga ndatuĩka millionaire. Ũhoro nĩ wathira. Ĩĩ. Na tareke twambe tũcoke thutha hanini. Hĩndĩ ĩno ũretha wĩra ũrĩ o thukuru, kana hĩndĩ ĩno ũreciria gũkorwo ũgĩetha wĩra rĩ, ndwecirĩtie atĩ ndeka form 4, apart from wĩini, gĩkĩ nĩkĩo ngabanga kana gĩkĩ nĩkĩo ngakorwo ngĩenda gũthomera? Ah, nĩ ndecirĩtie, no mũndũ nĩ aroraga background ya kwao. Ũkona gũtirĩ na mwĩhoko na Nĩ onakorwo aroraga, kwĩna guo nĩ rĩ. ũroraga ũkona atĩ abu ũkona ũrarĩngĩ ũkona atĩrĩrĩ, nĩ mami nĩ anyendete na baba nĩ anyendete na no mende, No no matirĩ warora ũhoti. Warora nĩ marenda, o nĩ marenda gũgũtwara, no warora rĩngĩ ũrĩa mareka kana kĩrĩa mareka ũkauga hapana, tondũ rĩu nĩ ũgũkinya handũ uge atĩrĩrĩ, ũhoro rĩngĩ wa kuona mami witũ agĩthiĩ gĩbarũa atĩ nĩgetha athiĩ ngathome, ũkĩmenya mbeca iria ciĩtagio na gũkũ, ũkauga hapana. Nĩkĩo ndeihũragia. Nĩkĩo ndeihũragia ona ndĩona mwĩrĩ mũnini rĩu, tiga thaa ici, hĩndĩ ĩyo ndarĩ kanini, tondũ nĩ ndirikanaga Ici kwanja nĩ ũbuildĩte. Kwanja ndagĩtarĩ cia hau ciokaga cikoria atĩrĩrĩ, ndarĩ kibari mũno, ndathiaga ngaigua ndagĩtarĩ ndĩna hau ũguo ngĩhurahura ndawa rĩ, ũkaigua cũcũ okĩte orĩtie, "Ndagĩtarĩ ũrĩa mũnini arĩkũ? Ĩni nginya nĩ ũtuĩkire ndagĩtarĩ." Magakena Ngai mũno. agĩkũheire kibari nĩ tondũ wa kwĩrutĩra gwaku, ĩni. Wow. Aha, ũgĩcoka rĩu, ũgĩcoka ũgĩthiĩ mũkawa ũkĩruta rwĩmbo. Ĩĩ, rĩu nĩ ndaruta rwĩmbo, tondũ rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ndĩreciria mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ rwĩmbo. Hĩndĩ ĩrĩa ndekire ũguo, ndarĩkia kũruta video rĩ, mũtũrĩre wakwa rĩu hau nĩho wacenjeirie. Wĩtĩkio ndarĩ naguo ũgĩthira, kũhoya ndahoyaga ngĩtiga, kanitha ndathiaga ngĩtigana nacio. Ih, ngĩambĩrĩria nĩkĩ? Ndatiga nĩ rĩrĩ, no igua nĩ nda nĩ ndekĩrwo kĩndũ gĩtagwo harambĩ gĩcagi. Eh? Na ndaheo mbeca njega cianjiganĩte gũka ndehe rwĩmbo rwakwa Sky Cable TV, mahũrĩre rwĩmbo, mathũngũthirie rwĩmbo kũrĩa menyekane Waciragia maũndũ gĩcagi. mathiaga. Ĩni. Okay, ehe. Andũ nao kũrĩa gĩcagi matigĩetereire, marauga Kiundi rĩu nĩ atonga wa Kiundi, rĩu nĩ mũini mũnene. Hĩndĩ ĩyo nĩ Rĩu mwaka ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka wa 2019. 2019, hĩndĩ ĩyo nyĩmbo nĩ irarĩ na mbeca. Eh, 2019. Rĩu nona matarajio marĩa gweterera kũrĩa twetereire, niĩ kwanja niĩ ona nĩ ndarĩ mũru gũkĩra arĩa metereire gĩcagi, o niĩ nĩ ndakĩrĩ na expectation ciarĩ igũrũ Nĩ mũno. watuĩka millionaire. Eh, we rĩu ndakĩona mweri ũcio ũngĩ ndĩrathiĩ na ngari yakwa gĩcagi. So rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndonire Gũtirĩ ũndũ ona wagĩkuhĩrĩirie ũrĩa ndeciragia. Ona andũ a gĩcagi, mũtũrĩre wakwa ũgĩcenjia. Gũthiĩ gĩcagi, niĩ ndathiaga gĩcagi ũtukũ thaa 3. Nĩgetha ndũkonwo. Ndikonwo. Rũcinĩ ndingĩkoma na thayũ. Ume ikũmi na tene. ĩmwe nĩ niĩ ũcio mami anyumagarĩtie. Tondũ Tondũ rĩrĩ, expectaga ũgacoka arĩ we. Ti rĩu nĩ hĩndĩ Rĩu nĩ hĩndĩ athirĩte. athirĩte. Ĩni. Woi mwathani. Kĩndũ kĩngĩ rĩ, andũ aya nĩ mararigwo atĩrĩrĩ, twakũhe mbeca rĩ, kaĩ wathire ũkĩrĩa na nĩ tũronire ndegwa kwanyu, kwahotekeka ti kũina ũraina, nĩ andũ ũrahenagia ĩ, tondũ magĩthikĩrĩria gũtirĩ kũndũ rwĩmbo rwaku rũrĩ. Rũtira. Marora gũtirĩ kũndũ rũroneka, nĩ warĩkia kũina ona CD ndũngĩhota kwĩrutĩra ũtware gĩcagi. So mũtũrĩre ũkĩritũha, waritũha ũgwĩka atĩa? Waritũhĩrio nĩ andũ, na onawe we nĩwe ũrambĩte kwĩritũhĩria, tondũ korwo nĩ ndoĩ rĩngĩ ihenya rĩrĩa ndarĩ narĩo rĩ, nĩ ingĩambĩte gũkorwo ndĩ Nĩ mũndũ. ũngĩapunguzĩte. Ĩ, ingĩambĩte gũpunguza, njĩke maũndũ makwa kahora itegwĩtia mũndũ mbeca, njĩke maũndũ makwa kahora, nyine o kahora itarĩ na ihenya. Ĩni. Na tondũ gwĩ kĩndũ wĩiguaga ũkaiga atĩrĩrĩ, nĩ ndoka Nairobi, nĩ ndona hihi mũndũ ta Shiko wa Kamitha nĩ mũini, na ndona speed ĩrĩa arathiĩ nayo rĩ, ndatuĩka okay, ndatuĩka tempted kũ imitate, gwĩtagwo kũ imitate, ndenda gwĩtua ta Shiko wa Kamitha. Nĩ mũini wonete ĩ, kana nĩ meciria maku o ũguo atĩ tondũ ndĩrenda kũina ĩ, kana meciria maku marĩ kĩ? We, ndũtige. Nĩgetha ũkinye hau. Tũkuona rĩrĩ, ũkuona ũkaigua Shiro wa GP etwo handũ akaheana karũgano. Eh? Ũkaigua mũndũ ta Phyllis Mbuthia nake nĩwe ũcio, ũkaigua Cikũ nake nĩwe ũcio nĩ aheana rũgano, ũgacoka ũkona atĩrĩ, nĩ wonaga mũndũ ta rĩu andũ maranyona haha, ona no nyinũke thimũ njigue thimũ nyingĩ mũno, kĩonirwo Sky Cable TV. One. Tũtũmĩre 10,000. Twĩna harambĩ no kawĩ kĩndũ. Ii. Ndwecirĩtie Ndũĩ andũ ona andũ arĩa marethikĩrĩria na eroreri matikorwo makĩmenya ũguo, monaga rĩrĩ gũkinya hau, ũyũ ũcio no nginya angĩkorwo ena mũgũnda Juja, ũcio no nginya angĩkorwo ena V8, ũcio no nginya angĩkorwo na kĩ. So nĩ tondũ wa meciria ta mau rĩ, rĩu niĩ ndeciragia gũka rĩu Nairobi nyine ona ndeciragia niĩ mũndũ hihi athiaga agakĩrĩkia kũrekondi waoywo video kauma kũu ũtũndĩrĩtwo mbeca. Ũgathiĩ ũtongete. Ũgatonga, ũgatũndĩrio, ũkagerio na gũkũ, ũkagerio TV, ũgatwarwo FM. Niĩ nĩguo ndagĩciragia, ona andũ a gĩcagi noguo magĩciragia. So nĩ ndonete aini ng'ania makĩheana ũhoro, no kaĩ rũgano rũu ũrĩa ndaiguaga makĩheana ndonaga rwĩ rũhũthũ. Ĩĩ, ndonaga nĩ wacio, niĩ ngona ndĩ mũndũ ũngĩ difference. Ĩhĩ. Kũringana na kibali gwĩtagwo Kũringana na kwĩĩtĩkia. Kwĩĩtĩkia. Korwo rĩngĩ wĩtĩkio wakwa, arabu ndarĩ mũndũ wetĩkĩtie mũno. Ona ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai mũno, wone kaũndũ gatarĩ kĩrĩa ũtathomete, nĩ ũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo kwaga gwĩtĩkia rĩngĩ. Ĩĩ, na ũkauga ũndũ ũcio ona ndikũwĩka rĩngĩ, tondũ ndakinyĩte handũ niĩ ngauga nginya rĩu rwĩmbo nĩ ndatigana naruo. Na rĩu hau nĩho hau nĩho rĩu thiangĩte rĩ, ndokire ngiuga ona rĩu nĩ ngũtigana na wĩini ũrĩkũ rĩu, nĩ tondũ wa kĩhinda kĩu ndaritũhĩrwo. Ngeciria kana ĩ nĩ kũgwĩthiagwo ũgakĩigua kaĩ andũ aya no mahĩtũkagĩra thĩna ũyũ ta ũyũ ndĩnaguo, mũini ũyũ ũraina thikũ ĩmwe ngona ena 1 million view. Ĩ haya, aca Na we. subscriber. Ĩ, na subscriber. Na niĩ thikũ cigũthiĩ cigũthiĩ ndĩna subscriber erĩ na nĩ Ona mami wage. na yakwa. Ũgakĩona atĩrĩrĩ, ũkambĩrĩria kuona "Ai, aca, ũũ tiguo ndĩrakoragwo ngĩciria." So nĩ ndakĩonete aini maigana ũna makĩheanĩte kĩrĩa testimony ciao, no niĩ ndiagĩciragia nĩma. Ĩĩ, rĩu ndacokire Ngai akĩona tondũ ndiretĩkia rĩ, Nĩ ngũkũgereria hau. Ngũkũgereria hau nĩgetha wĩtĩkie nĩma nĩ kũrĩ maũndũ mageragĩrwo. So hĩndĩ ĩrĩa gwathire ũguo, rĩu niĩ nĩ ndaremwo nĩ kũinũka gĩcagi. So ũndũ ũrĩa ndekaga rĩ, ngĩambĩrĩria kũhũrĩrwo thimũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndahota gũtwara CD cigana ũna. Ndambĩrĩria gũtwara CD gĩcagi rĩ, namba yakwa ndĩkĩrĩ hau, ndambĩrĩirie kũhũrĩrwo nĩ thimũ nĩ andũ. Baba wa mbere, baba ahũragĩra thimũ akanjĩra atĩ tũtanakĩrwo ona ngamera nĩ rwĩmbo TV maratinda ũguo magĩcenjia TV, na niĩ ngamera rĩu ngĩgĩa maheni, ndambindirwo ngurwo kĩndũ gĩgwĩtwo maheni. Woi. Ngĩambĩrĩria kũhenania. Rĩu nona ũrĩa ndarĩ mũirĩtu mwega, ngĩambĩrĩria kũ adopt tũmaũndũ tũtarĩ twa Twa ũngai. Twa ũngai. Ĩni kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa nda adoptire nĩ maheni. Ngĩtuĩka mũndũ wa maheni. Mũthĩ ahũrĩra ndamwĩra rĩu kũhũrĩtwo thaa 4, ĩndi arora ndona nĩ thaa 8, rĩu kũhũrĩtwo thaa 4. We ndũnerorera. Ndũnerorera, tatiga rũciũ ndarũigua nĩ ngakwĩra ngataima o hĩndĩ ĩrĩa rĩu ona ingĩahũrire anjĩre ona ndĩ maragwa mũgũnda ngamwĩra Ngai na nĩ hĩndĩ rũrahũrwo rĩu ndwĩkora. Ngai. Ĩni. Ũkũmĩrora. Nĩ hĩndĩ rũrahũrwo ndwĩkora. Marahũrwo station ĩrĩkũ? Hakuhĩ ambatĩrĩre athiĩ kĩrĩa agathiĩ akanjĩra atĩrĩ ngĩrĩ haha ndakĩmwĩra ahingwe rwathira nĩ rũtingĩtinda rũkĩhũrwo. Na ũhoro ũcio ũgathira. Ĩni. No ndĩciragia maheni nĩ mandeithirie tondũ nĩ matũmire rĩrĩ njuge onokorwo nĩ ndaingĩrire in depression nĩ Ngai wandeithirie tondũ ndĩngĩrire biũ, maheni nĩ mandeithirie. Tondũ rĩu ndera mũndũ ũguo. Gũtikĩrĩ itatheko ici no tũgũgĩtheka mwathani. Ngwĩciria maheni nĩ manjehereirie kĩndũ gĩgwĩtwo depression tondũ ndia ũrĩa ngoma bangĩte rĩ ndiakinyire onokorwo nĩ ndarikĩte sikuingianga kabisa. Ĩĩ, ndangurũire maheni rĩu ndahenagia mũndũ ndakũhenia ngatiga rĩu ũkĩra andũ gĩcagi ũkĩmera atĩrĩ he nĩ rũkũhũrĩtwo no korwo we ndũnaigua nake ũcio agathiĩ akera ũngĩ ngĩambĩrĩria rĩu gũkĩra tondũ rĩu ndeto nĩ ciambĩrĩria kũhutanĩrio we nĩ ũiguire we nĩ ũiguire rĩu andũ othe gĩcagi mokĩra rũcinĩ makahingũrĩra nĩgetha maigue rwĩmbo rwa- Ĩni maigue. Ngai Rĩu ona mwathani. nĩ mararuta wĩra rĩu nĩ ndagĩa thayũ rĩu ona mũthenya nĩ ngũinũka gĩcagi na maheni maya makĩgĩa cama tondũ rĩu ndainũka gĩcagi ndakinyaga kũndũ gũgwĩtwo Gacoco taũni nĩkuo gwitũ ĩ ndakinya kũu ngaigua ciana ciugĩte wakiundi ona nĩ irenda kũũta ĩni. Ũrĩa ũkĩiguĩkĩte. No nĩ maheni matirĩ maranyona wega no ũkaigua mũndũ no nĩ ndaigua hena andũ acanũku makauga na kaĩ mũndũ ona tondũ atwĩraga we Nĩ atũhenagia. Nĩ atũhenagia itakĩrĩ nda kamwe ira ira nake mũndũ ũngĩ rĩngĩ ndĩrerĩte we nĩ rũrahũrirwo arakĩhũrĩire nginya thimũ Rũkĩhũrwo. Ĩni na ni ndakĩigua ũguo ngakiuma hau ngoro yakwa ĩkenete ngatiga haro iria igeka atĩa igatigatiga ĩni haro igatigatiga so ngĩambĩrĩria kuona rĩu mau nĩ maheni ngĩamba ngĩ adopt kĩndũ gĩgwĩtwo maheni Thĩinĩ wa thĩinĩ wakwa ngĩtuĩka rĩu mũndũ wa maheni rĩu niĩ nginya ndĩ kanitha nginya ndaiguaga o kũhenani no nĩ ingĩathire njuge harĩa mbere ndiamenyaga kana ndĩ mũonoku kana ndirĩ mũonoku tondũ ndahonokete tene no rĩu nĩ ũndũ wa maheni maya ndirĩ ndĩramenya biũ kana nĩ honoke rĩu ndathiaga harĩa mbere ngekora nĩ njugire ndĩ mũhonoku ngakinya harĩa mbere ngekora ngiuga kĩũndũ. That was 2019. Tũkĩingĩra twendi twe reke rĩu tũkĩheane karũgano gaka ga gũkĩritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre tondũ mwaka ũcio nĩ wanditũhĩire mũno. Kanitha ndathiaga nĩ ndaingĩra maheni kanitha ndathiaga ĩkĩrema ndatigire gũthiĩ kanitha nĩ rĩrĩ kũrigwo kaĩ Ngai atarandeithia Ngai ũngĩhota atĩa ũngĩndeithia atĩa nyine nyandĩke rwĩmbo nyingĩre studio njĩke audio na njĩke video na rĩu haha nĩho wandiganĩria nĩ kũritũhire na wareka nduĩke mũndũ wa kũhenania na nĩma no ngũhenania so ngĩambĩrĩria kũigua pana kanitha ngĩikara ngĩtigana nayo kwa ihinda inene mũno ngĩamba ngĩrĩkania nayo. That was now 2020 2019. 2019. So hena 2018 na 2019 rĩu nĩ 2019. 2018 nĩguo ngwĩkaga maũndũ marĩa mothe ma kũrekondi kĩ tondũ nĩ immediately ndauma form 4 2017 so 2019 rĩ ũcio nĩguo mwaka ũrĩa ndaritũhĩirwo biũ niĩ ona njugaga ngaona kwa ngoma nĩ ndaingĩrĩte maũndũ marĩa ndonire ai mugaga kwa ngoma no nginya ũthiĩ irima. Angiundi ona mituko ũrĩa nacio. Aca. Atĩ waingĩrĩte nginya kwa ngoma. Niĩ nyona Nĩ mathĩna. Ngwĩciria kwa ngoma to nginya atĩ ũthiĩ ũtwarwo thĩ ĩngĩ ona gĩcagi kĩu gĩa kwanyu no ũtũre kwa ngoma ũkorwo ũrĩ o kwa ngoma we no ndũĩ wĩna andũ anyu nyũmba ĩmwe lakini we uko kwa shetani. Ĩ niĩ nĩguo njugaga ndiathiaga kanitha ndaikara nyũmba mũtũrĩre ũngĩ wa kwĩmena ũkaigua you don't deserve anything better ũraigua ũgũikara wĩhithĩte ndũkonwo niĩ ndatindaga nyũmba gwakĩa sister yakwa njũragia ko tathiaga kahinda ndataimaga we uma nĩguo ndĩtenyera njĩke atĩa ndiethambaga nginya mwĩrĩ ũkũrema ngakwĩra kwa ngoma to nginya Tondũ ndauga ũtwarwo ndwarĩ na gĩcagi kĩgeni. depression. Warĩ nayo. Ĩni ngaiguaga nginya mwĩrĩ gũtirĩ ũndũ ndĩrenda wa mũndũ ngĩamba ngĩhitha mũno na ngĩhĩnja. Makĩria Rĩu ma angĩkorwo wĩigana ũũ rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu ndahanĩte wĩna kaũndũ mathĩna kangĩ rĩ. bani. Ũndũ ũrĩa wahinyagĩrĩria mũno rĩ, nĩ njigue thimũ yahũrwo gĩcagi ĩ, njigue atĩ kwĩna ũthoni, kwĩna Kana rũracio, kaũndũ ũbatiĩ gũthiĩ. Kwĩna kĩ. Niĩ nginya ngĩte thimũ ngĩmĩhithania, ngiuga ndikwenda ũhoro wayo. Ĩ, ĩgũkĩnjũraga. Kũndũ kũu nĩ ũrendwo ũthiĩ nĩ kwa andũ anyu, kũndũ kũu nĩ ũrendwo ũthiĩ nĩ kwa andũ makũrutĩire mbeca, kwanja marutire na mbahaca. Nĩ ũrendwo ũthiĩ, nĩ marenda ũthiĩ ũkaine. Njuĩrĩ ti ngĩnde, njuĩrĩ hana makũmbũrũ. Rĩu ũkarigwo gũthiĩ kũinĩra andũ atĩa, ona no ũkĩage cia kũmahe ĩ, no ona gũthiĩ Ũthiĩ wĩ representable. Ĩni kĩndũ Tondũ no kĩndũ marakĩona kĩndũ rĩtwa rĩrĩ. kĩngĩ ũrabatarwo na wambe wĩthambe mũno, ndũwĩhota gũthiĩ tondũ nĩwamenya wĩna thikũ nyingĩ mũno ũtethambĩte, no nginya wĩkuhũre. Ĩni so ngĩambĩrĩria kũigua ũndũ ũcio ndirawenda, ngĩamba ngĩhitha thimũ na ngĩrega communication ya andũ. Ngĩikara nyũmba kwa ihinda inene mũno, ndĩrĩtaga kĩndũ mĩeri almost 6 months nĩguo ndaikarire nyũmba, mĩeri 6 itarĩ ndathi kanitha, itarĩ ndeka atĩa na itarĩ ndeka atĩa. So Ngai akĩndeithia. Hĩndĩ ĩyo kĩũndũ kĩu no ndĩraigua niĩ ndĩ wa Jehova, ndĩraigua nĩ araninganinga, no ngarigwo rĩu ũraningĩra kĩ na ndũndeithagia. Kĩndũ kĩrĩa ndekaga nyũmba, ndiahoyaga na ndie ona ũhoro wa maũndũ ma wũini, ona kana gwĩciria ũhoro wa maũndũ maya ndiawĩciragia. Ngĩambĩrĩria gwĩciria rĩu nĩkĩ ingĩka nĩgetha nyume nyũmba-inĩ ĩno, tondũ andũ aya onao ndĩ nao nyũmba matiĩmenya thĩna wakwa, mareciria hihi no kwamba kũhorera, matiĩnyita. So ngĩritũhĩrwo mũno, ngĩigua pana njikarĩte ũguo. Nĩguo gwokire one of my brother, agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ũyũ nĩwe mugaga mũini wanyu?" Nĩ andorire na akĩmenya ndĩna thĩna ũcio. Nĩwe warĩ mũndũ wa mbere kũmenya kairĩtu gaka nĩ karagerera kĩndũ gĩgwĩtwo depression. Okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Rũciũ ndĩrenda wĩthambe tũgathiĩ." Igue nĩigua nginya ake nĩguo aranjĩra. Ũraigua mũndũ ũgũkwĩra rũciũ ndĩrenda wĩthambe, wĩragwo Nĩona rũciũ ndwĩthambaga. Nĩ arona ĩni, no aya ndĩ nao matirona, tondũ nĩ ndamakia rũciũ ndĩrenda wĩthambe. Cikũ ingĩkorwo nĩ ndĩrenda gũgathiĩ nawe handũ rũciũ, ingĩkwĩra rũciũ wĩharĩrie. Ti wĩthambe. Ndingĩkwĩra rũciũ wĩthambe, nĩ ũkũmenya hau ndĩna kĩũndũ. Anjĩrire rũciũ ndĩrenda wĩthambe, ngĩmenya yes, nĩ wambia kuonio. Nĩngethamba tũthiĩ kesha. Ĩmũria kesha na kuona rĩkorwo nĩ rwĩmbo ũranjĩra mũgithi. Ngĩmwĩra niĩ kĩndũ kĩrĩa ndigĩtie gũthiĩ nĩ mũgithi, one mũgithi ũranjĩra hau nĩ Hau tũgũthiĩ. nĩ sawa. Kesha ngeke atĩa? Akĩnjĩra rũciũ ndĩrenda wĩthambe, he kũndũ ndĩrenda gũgagũtwara kwĩna itonga. Ndaigua itonga. Tondũ we ĩmu yaku yarĩ mbeca na maũndũ Ĩ, nĩ manene. mbeca na rĩrĩ karaibu karĩa gathĩ rĩ, wambe ũriganĩrwo. Ĩni so rĩu hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire ũũ, ndakĩrire ũguo, ngĩciria no ngĩkiuga tondũ nĩ ngarĩhĩrwo fare na nĩ ngagũrĩrwo ranji, koguo nĩ ngarĩa kĩndũ kĩngĩ tiga gĩkĩ ndũrĩte gũkũ. Rĩu rĩu niĩ ndarĩ kwa ngoma, rĩu aya angĩ mationaga, niĩ nyonaga nĩ ta tũikaranagia na ngoma hĩndĩ ĩyo. Nĩ maũndũ marĩa ndekaga, ndũrethamba na nĩ ũiguaga ũtheru nĩ Ngai Wa nĩende mbere nĩ Ngai. Ĩĩ, Wa nĩ wa kerĩ kerĩ he kwĩ Ngai. Ngai. Koguo ũtarĩ na ũtheru rĩ, nginya ona mwĩrĩ rĩ, hau nĩ ũkũmenya wega biũ, ũmenye ai, kĩndũ kĩa mbere ũcio ti Ngai, to Ngai witũ nĩ mũtheru. Kĩndũ gĩa kerĩ, mahoya na kwaranĩria nake. Ũngĩkorwo we ũikaraga o ũguo, ũgokĩra ũgatuka, ũgatuka ũgokĩra, ndũreciria ũndũ, ndũreciria ũndũ, ndũreciria ũndũ, we ũreciria o maũndũ matarĩ mona, matarĩ maiguo thĩ ĩno, ũkamenya atĩa? Ũkamenya ah, Ngai ndarĩ hau, we ndũrĩ hau. Ona akũigĩte nĩ gũkorwo Ngai tha ciake nĩ nyingĩ nĩma. So maũndũ macio mothe ngiuga atĩ reke thiĩ, tondũ ndaigua nĩ ngũcenjerio kĩndũ gĩa kũrĩa rũciũ rĩ, nĩ ngathiĩ. Niĩ ona ndiathire nĩ kesha, nĩ kũigua nĩ ngatwarwo nja handũ ndĩ Handũ ũrĩe kĩndũ kĩngĩ extra. Na no menya no ũcio hĩndĩ ĩyo ũranjĩra ũguo nĩ brother yakwa in-law, koguo nĩ mũthuri wa my sister. Oi. Ĩĩ. Nĩwe wamenya thĩna waku. Ĩĩ, tondũ nake arĩ mũhoi no ndarenda kũme Enda kũmera. Ndangĩmera. Ona sister yakwa akĩrigwo atĩrĩ, aikaĩ mũthuri wakwa ningĩ ambĩrĩria gwĩciria atĩ akĩambĩrĩria gũtwara sister yakwa yakwa nja. Mũnini nja, no nĩ akĩmwĩtĩkĩtie, tondũ tũgĩgĩthiĩ tũgĩkinya kũrĩa twathiaga gũkĩinwo, akĩnjũria wona atĩa, ngĩmwĩra gũkũ nĩ kũboeku, ũraigua makĩina thĩ. Tinde makĩoya moko igũrũ. Rĩu ndareganĩte na ũndũ ũcio akĩambĩrĩria kũthoma. Rĩu nĩ gũthoma arathoma. One Nginya warigwo ũyũ wambararagio kũrairwo arambarario nĩkĩ na ndatũteithagia. Ĩ, na ndandeithagia nĩ andiganĩirie. Ah, tũgĩthiĩ tũgĩgĩcoka tũkĩinũka rĩ akĩaga bĩa Rĩu we mwenyewe. Tiga kũrĩa nginya bĩa akĩaga. Ngĩmũria rĩu ũkũndehaga gũkũ ũkĩmenya nginya kũrĩa ndiĩrĩa. Akĩnjĩra ngoja mbeca ciakwa nĩ kũra ciũrire no ndamũrora ngona ũyũ ndauma Ndaima mbia. kĩndũ nĩwe akũhĩngĩcaga. Nĩ niĩ ahĩngĩcie. So ngĩinũka ndakarĩte. Tanjĩra nĩ abunja rĩngĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ndokire. Mũthenya ũyũ ũngĩ ndokire. Okire mũthenya gwĩ kĩndũ okire aikarire wiki ta ĩmwe agĩũka Saturday. Oka Saturday akĩnjĩra rũciũ ningĩ ndĩrenda wĩthambe. Ngĩmũria rĩngĩ tũthiĩ na gũkũ niĩ ũkanjĩra anga ndũrĩ mbia. Okire akĩnyonia mbeca akĩnjĩra hĩndĩ ĩyo sister yakwa e hau. Akĩnjĩra ici ndĩna mbia. Rĩrĩa ndonire na mbia ngiuga bas Ũgĩthamba. nĩngathiĩ. Ngiuga nĩngethamba. Rĩu nĩ Sunday. Akĩnyita akĩndwara kũndũ gũgwĩtwo kanitha. No tũtakinyĩte ngĩamba ngĩcoka. Ngĩmwĩra niĩ ndaigua ndikwamba gũthiĩ amba ũthiĩ nĩngeka atĩa. Tũtiathire kanitha koguo tũgĩcoka na nyũmba akĩona nĩma ũyũ nĩ aragũrũka. Rĩu nĩwe woka akera andũ atĩrĩ na kaĩ ũyũ msipomwangalia vizuri hai Utaharibika. Sioni akiwa sawa. So gũgĩthiĩ ũguo rĩu ngĩamba gũikara nyũmba ngĩmwĩra niĩ ona ndũkanoke gũtinda ũkĩnjĩta niĩ maũndũ mau ma gũtinda ũkĩnjĩra anga tũthiĩ atĩ anga tũthiĩ kanitha-inĩ niĩ ndũgacoke gũka ũyũ ũyũ thiagai na ũyũ ũyũ tiwe waku thiagai nake. Kumbe arenda kũndeithia nani ndirĩ ndĩranyita. Ndũrataũkwo. Rĩu nĩguo ndakirire ngĩciria atĩrĩrĩ rĩu nĩgetha njage kĩndũ kĩrĩa ngwĩka nĩ niĩ ngwĩruta. Ũthiĩ kũ? Ĩ kĩrabu Ngai-inĩ. Amba ũkinyĩre hau. Ũguo nĩguo mũtũrĩre ũkoragwo ũhana na moritũ marĩa tũgeragĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩguo nĩ amba aremwo nĩ gũthiĩ kanitha mũndũ ũgwĩtwo Akiundi tondũ nĩ arona nginya Ngai ũyũ tatagĩrĩire. Na rĩu haha nĩho rũgano rũrĩa the major story ya harĩa akinyire nĩgetha rĩu athiĩ kĩrabu tondũ nĩona gũtirĩ Ngai, Ngai nĩaga kũmũteithia nĩagũthwo nĩ depression. Oh my God. Rũgendo rũrũ rũtikoragwo rwĩ rũhũthũ. Thank you mũno mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya, ngacokia ngatho cia mwanya thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ ngetwo Shiko wa Kamitha. Ngũririkania wega atĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ yaku ya mbere gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya, nĩ wega ũririkane gũtiga wahe like kana wa like page itũ na gũboro, ũcoke ũteng'ere kũrĩa mwena wa YouTube channel tafadhali ũtũteithie na ũhoro wĩtagwo subscription, tondũ nĩ waigua imwe ta icio nĩcio ciahete Shiro thĩna wa gũkorwo atĩ nĩ aigua e underrated na maũndũ nĩ maga gũthiĩ ũrĩa makĩagĩrĩire. Na mũndũ ũgwĩtwo thank you mũno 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 inyuothe mũtiunĩte ain thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, Ngai amũrathime mũno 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 mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Yuni wa Mbui, thank you mũno, ndona wĩra mwega bado ũrathiĩ na mbere kũruta. Mũndũ ha ũgwĩtwo Damshe mwarĩ wa Ndũng'aiga atĩrĩ ũyũ nĩ athũka. Nĩ harĩa ũkwarĩtie ũhoro wa maheni karĩ kwenda no aigua nĩ makũhumbĩra maũndũ marĩa mekuo. Mũndũ ũgwĩtwo Christos Moreno Mincheka Nchogo ekũrĩa mwena wa Saudi Arabia, thank you sana my brother. Mũndũ ũgwĩtwo Joyce Shiro aiga kaima andũ moimaga kũraihu, ũyũ ti therũ aimĩte kũraihu. Mũndũ ũgwĩtwo Damshe araiga Shiko mwĩre nĩguo gũthiaga na agatheka mũno. Masi Mariga thank you mũno araiga wũiĩ. Ũgĩ ndwanjagia mwarĩ ndũkanamake. Thank you sana. Mũndũ ũgwĩtwo Ndombe Simon watching nikiwa Thika pamoja sana asante. Mũndũ ũgwĩtwo Masi Mariga araiga ona rĩu ndũkanoge gwĩtĩkia rĩngĩ Ngai no egũka ihinda rĩake, thank you mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Damshe rĩu marĩ wanjia maheni kinya ũkahenia mũthee ĩrambindi rĩu nginya andũ a itũra nginya cũcũ gũtiramakania bora waingie box. Mũndũ ũgwĩtwo Adija Karish thank you mũno ũraiga watching from Gilgil Kagumu gwa Shati, thank you mũno mũno mũndũ ũgwĩtwo Adija. Mũndũ ũgwĩtwo Eunice Mũkere thank you mũno araiga no gũtheka aratheka. Joyce Shiro akoria Ngai kwa ngoma ningĩ ĩ ũyũ atonyete kuo cibi. Mũndũ ũgwĩtwo Reuters Irongo thank you sana you are watching from Githurai 45. Mũndũ ũgũtũhe Joyce Shiro aiga ta tũhe ici ici tũraheo nginya tũcirĩkie. Mũndũ ũgwĩtwo Winfred Farago thank you mũno akĩnjĩra nĩ ũkire, thank you mama. Mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa Imara aiga watching from Ruiru town, say hi to the guest, whatever I listen to your show I always get inspired, thanks girl, may God bless you. Na nĩngakiuga amen. Mũndũ ũgwĩtwo Eunice Mũkere thank you Thank you muno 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 inyuothe muthiĩte na mbere kũnyathĩkĩra. Irene Kaso, thank you muno. Mũndũ ũgwĩtwo Beth Chege wa Gacarage watching Kĩganjo Thĩka, thank you muno. Mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa Imara, mũndũ ũgwĩtwo Shifo Njoroge Simon, thank you muno. Mũndũ ũgwĩtwo Shifo arakiuga akĩrĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Masi Maringa wũindia inyuĩ no kairĩtu mũrona no maruo nĩ kagerangĩire. Mũndũ ũgwĩtwo King Wina, thank you mũno, ndakuona. Joyce Shiro araiga aragĩthiĩ na mbere kũheana ndũmĩrĩri. Mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi araiga wũiĩ ta maka mau nĩmo maũndũ marĩa andũ mageragĩra. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa King Wina, salimia wa Kiude sana, ni Kim from Ghetto, show iko hot. Thank you sana King Wina, God bless you. Mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ wa Karia, my aunt kũrĩa mwena wa Saudi Arabia, thank you mũno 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 mũno, na mũthiĩ na mbere gũshare broadcast ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩkĩkinyĩra andũ aingĩ ta ũrĩa kwahoteka na nĩgetha tũkorwo tũkĩhonio ngoro citũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa QD. And by the way, she's funny. Andũ ngiuga maruo maya araria nĩwe wamagereire, but nĩ ngenaga mũno tondũ ena riri ũngĩ mwerũ, and that's why ũrona nĩ arahota kwaria testimony ĩno ena smile, na nĩ tondũ okire nĩ tondũ wa gũkũmĩrĩria na acoka aririkana maruo marĩa na harĩa Ngai amũrutĩte, nĩkĩo ũrona nĩ arahota kwaria enjovio, nĩ tondũ ndĩmwĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya riri mwerũ nĩ kũhonia na kũnina nguraro na maruo marĩa mothe tũgeragĩra. Ngũririkanie wega kũrĩa kwa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya ũsubscribe na thĩinĩ wa Facebook channel ũkorwo ũkĩlike, na nĩgetha ũkorwo wĩ wa kĩrathimo na testimony ĩno ĩkorwo ĩgĩkinyĩra andũ aingĩ ta ũrĩa kwahoteka. Mũndũ ũgwĩtwo wa QD, nĩ warega gũthiĩ kanitha. Na nĩho ngwendaga kũmera atĩrĩrĩ, kwa ngoma to nginya ũtwarwo nĩ andũ meciragia nĩ itũra igeni. Ya, si lazima ukue huko, no ũkorwo ũgĩtungata ngoma wĩ kwanyu na family yanyu and they are not knowing. Andũ aingĩ meciragia gũtungatĩra ngoma no nginya ũthiĩ ũkore andũ mena hĩa, andũ matarĩ nguo, andũ matarĩ kĩrĩa, but no ũkorwo na nĩkĩo ũiguaga rĩrĩ ona nĩ ndĩrakenaga mũno nĩ kiugo kĩu nĩ kĩra trend njera, to nginya ũkorwo ũtwarĩtwo njera ĩrĩa ya kamĩtĩ ũkahingĩrwo. Unaweza kuwa njera Ya saa hii mtũrĩre. Tunaongea na wewe. Ĩ, njera nĩ nyingĩ, koguo ona gũtungata ngoma kana gũkorwo wĩ kwa ngoma rĩ, si lazima ukuwe ulipelekwa huko. Maũndũ marĩa wĩkaga no ũkorwo we ũtungatagĩra ngoma kuma from morning to evening, nĩ maũndũ marĩa wĩkaga matarĩ na ũngai. Ĩĩ. Aya, nĩ warega rĩu gũthiĩ kanitha rĩa kerĩ. Ĩĩ. Ndarega gũthiĩ kanitha rĩa kerĩ, rĩu hau nĩho ndeciririe ndawa nĩ gũthiĩ kũina kĩrabu. Ĩĩ, tondũ mũgambo ndarĩ naguo we hĩndĩ ĩyo, ona rĩu ngwĩciria ndiũĩ, no no njĩtĩkĩtie Ngai. Ndũĩ kana wĩ naguo kĩndũ Ĩĩ. kĩrĩa ũngĩka rĩ, no ũtũhutĩrie rwĩmbo rwaku ka ka ĩtagwo ka gakorasi hanini Ĩĩ. gĩgatũmenye kana nĩ ma mũgambo ũcio nĩ Haya, ũngĩathire. njĩtĩkĩria nyambe nyine rwĩmbo rũrĩa ndathire ngĩina kĩrabu andũ makĩka atĩ Nĩ wathiĩ kĩrabu? Ĩni, kaĩ ngũkwĩra ndĩramũrĩra ũyũ ndakĩona ũyũ nĩ rĩrĩ nĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Jona. Jona hĩndĩ ĩrĩa atũmirwo, atũmĩtwo kũ nĩ Tarasisi. Atũmĩtwo Tarishishi akĩrega agĩthiĩ gũthiĩ. Agĩthiĩ anga nakũ hĩndĩ ĩrĩa atũmirwo rĩ, atũmĩtwo nĩ Ngai no no akinyire, koguo niĩ onani nĩ kũra ndĩrora tondũ ndĩrona ũyũ nĩ mũtũme, no no ndĩra understand no Ũrona ũguo. No ndĩranyita, ndĩrona ũyũ he ũndũ nĩ ũyũ nĩ mũtũme, tondũ ona waigua atĩ ningĩ kĩrĩa rĩ Ngai no anyendete. So ngĩkinya harĩa nĩguo ndaugire rĩu nĩ kĩrabu. Ndathire kũndũ gũgwĩtwo Dragon, na ndakinya Dragon ndarĩ na guoya mũingĩ mũno. Ngĩthiĩ, ndikuga arĩa twakĩrĩ nao no no wa family, no andũ a gwitũ, koguo ũĩ kũigua nĩ mũndũ wa family hatikĩrĩ ũndũ mũru wagĩthire ũrĩa andũ mangĩgĩciria. Andũ maiguaga mũndũ arĩ kĩrabu makauga ũcio ũcio. Ndathire ngĩnyitana na andũ a family, ĩĩ, gwitũ gĩcagi nĩo ndathire makĩnyita tondũ nĩ mainaga kũndũ kũrĩkũ kũu. Ndathiĩ rĩ, nĩ ndaheirwo kĩrĩa, nĩ ndaheirwo kanya ni perform. Ndathiĩ Ũgũthiĩ ũrie mũndũ kana ũgũthiĩ- Aca, ndakwĩra kũu he mũndũ wa family itũ ũinaga. Okay. Nĩ wanyita? Nĩkĩo ndamera ũguo matigecirie atĩ ndathi kũrĩa kĩrabu ũrĩa gwathire nĩ andũ nĩ mambagĩrĩria. Ũcio nĩ my cousin, koguo ndathiĩ ona ahĩmbĩirie ta sister yake nake ni connectera kwanja. Mũthenya ũcio ndathire na ngĩ perform kũrĩ andũ mata performire, no niĩ nĩ nda performire. Ĩyo nĩyo ĩtagwo relative. Ĩĩ, ndathiĩ hau rĩ, ndioĩ nyĩmbo cia dash, niĩ ndoĩ nyĩmbo gospel daci, no ũrĩa ũiguaga ũkaigua chorus ũkĩhĩtũka ĩgaingĩra, lakini haujui, na tondũ ndũrĩ na ũhoro wayo rĩ, ndũgũtinda ũgĩkinyĩra kĩrĩa gĩbungo kĩa mbere gĩthiaga atĩa, so ũmenyaga o harĩa waigua hakĩinwo. So ndingĩahotire kũina Rwĩmbo rwa ndaci ndĩkie. So kĩndũ kĩrĩa ndathire ngĩka, nĩ ndoĩ nyĩmbo cia gospel, ndathire ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo "Nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ, nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega." Ndahũrĩrwo ngita. Rĩu thauti ĩyo ĩhũrĩirwo ngita. Ĩĩ. I can try to imagine rĩu thauti ĩyo ĩhũrĩtwo kĩrabu. Ĩĩ, ngita. Ngita. Ĩĩ. Na ĩna drum set. Ĩĩ, ciothe. Ciothe. Rĩu ndĩrĩ na microphone. Na wĩna microphone. Ĩĩ, na What kamwĩrĩ. will happen? Ha, reke ngwĩre, wendo nĩũigua wendo. Caitani Niĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩambia nĩambia gũkũrutĩra wĩira wega. Ĩni arakuonia nĩkĩ ũreka na kũu. Rĩu Haine. hĩndĩ woka. Niĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũina, na ti gũkũhenia njugaga, ona korwo nĩ kũrĩ video cioyagwo ngareherwo, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ aratũtwara kũnene, ngareherwo njĩrwo nĩwe ũũ, andũ monio no metĩkie niĩ, tondũ andũ nĩ maikarĩte thĩ, andũ marũgamire, ndonire andũ marũgama magĩũka morete moko magĩkuhĩrĩria harĩa ndarĩ. Niĩ ngĩambĩrĩria kĩ? Ngĩambĩrĩria gũkĩamũkĩra. Ũkĩaga kwamũkĩra ngũta. Yani ngĩambĩrĩria kwamũkĩra ngũta, marauga ũguo. Nĩ ũrĩa wahutia. Nĩ ũrĩa ndahutia mũgambo wa mokĩria. Ngĩambĩrĩria rĩu o harĩa ndĩ, harĩa stage harĩa igũrũ rĩ, ngĩambĩrĩria kuona ĩyo celebrity. Celebrity ningĩ mwena ũyũ nĩ ũngĩ. Anjĩtĩkĩra, ngĩambĩrĩria ũguo njuĩrĩ ciarũgama, ũkambĩrĩria kuona nĩma mwena ũyũ. Nĩguo Nĩma mwena ũyũ nĩguo ndĩretĩtwo, nĩ nĩ ndambĩte gwĩtũma. Ngwĩciria ihinda rĩrĩa mũndũ ora rĩ, ngwĩciria ihinda rĩrĩa mũndũ ora rĩ, maũndũ nĩ magĩaga cama mũno. Jona hĩndĩ ĩrĩa orire rĩ, hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire, aingĩra meri rĩ, ĩkĩambĩrĩria kũinaina, ngwĩciria nĩ maiguaga wega meri ĩkĩinaina. Yani mwena ũrĩa ũragĩra wĩ cama, ũiguaga gũkũ nĩkuo ndĩrambĩte. Korwo nĩ njĩra mwĩrore, ona hĩndĩ ĩrĩa wona maũndũ maku magĩthiĩ wega, atĩ waigua wĩnyue, ũkaigua no kũhĩmbĩrio, wĩcũragie kĩũria, coka thutha ũkoria Ngai, ĩ hihi haha ndĩ Haha nĩho? nĩho. Ĩ haha nĩho Ngai ũrendaga thiĩ? Na reke ngwĩre, kĩrĩa gĩbuataga nĩ maũndũ meruo. Jona akĩingĩra nda, akĩmerio nĩ kĩũngũyũ, ũgwĩciria nda ya kĩndũ ĩnungaga atĩa? Tiga ta kũnunga rĩu, ona kũ imagine rĩu nĩ wamerio. Nĩ wamerio wĩ kũrĩa thĩinĩ. Kũrĩa thĩinĩ. Maũndũ marĩa You don't mũndũ know what acoka will happen. Ĩ, maũndũ marĩa macokaga kuma mũndũ wambaga kuona, wambaga kũhĩmbĩrio, ngoma ambaga kũhĩmbĩria na kĩwendo. Agakuonia woka wĩ sawa. Agakũhe mbeca, agakũhe indo iria ciothe ũngĩona, no ũndũ ũrĩa ũcokaga gũboro, ndũkorwo wĩ mũthaka ona hanini. So nĩ ngwĩra mũndũ ũngĩigua atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩraigua haha ndĩ tiho, cokaga thutha na ikinya rĩmwe, ũkoria Ngai, ĩ njĩra ĩno nĩyo? Ĩ gũkũ nĩkuo Ngai ũkugĩte njũke? Niĩ gũkinya kĩrabu, hĩndĩ ĩrĩa ndaumire stage rĩ, andũ manjũririe atĩrĩrĩ, "Ũinagĩra kũ? Ũinagĩra kũ? Ũinagĩra kũ?" Waina wega. "Ũinagĩra kũ?" Nawe ũrĩtie ũguo, ti kũigua ngĩma. Niĩ nyinagĩra Thĩka, ndĩũringithagĩria Thĩka, kũu nĩ niĩ ndĩaga, kũu nĩ niĩ njaragia. Ndĩrenda kĩrĩa nginya ũkambĩrĩria kũmahenia rĩu nĩwona maheni nĩ mangurũire. Nĩmangurũire. Kĩndũ kĩa mbere. Ũiguaga maheni no O maheni. magũkinyia. O maheni na hĩndĩ ĩrĩa ndaheranagia, ndaiguaga I'm relieved, ndaigua ndĩ muohore. Ĩ ngamenya ona time ndĩrenda gũthiĩ Thĩka, ũkaigua nginya nĩmakũ tiga gũthiĩ, no gũcoka tũgũkũhe. Rĩu ngamenya aya, ngacoka na harĩa ngauga no kũmahĩngĩca. Rĩu ndathiaga Kazi yaku ngehũrithia. ĩkũbira Nginya nĩ nguoya thimũ ũguo ndĩtue nĩ ndĩraria, ngama ndĩroka na kunja iho ndagĩka 5 ndĩ handũ. Celeb ũyũ. Ĩni na waya maigua rĩ, reke ngwĩra, maheni nĩ mandeithirie. Ĩ ndigũkĩheo wĩra? Ĩ? No igua ngũthiĩte kũina. Ĩ? No nĩ tondũ wa tũmaheni tũu rĩ, ũrĩa warĩ na management ya kũu rĩ, anjĩtire akĩnjĩra, "Madam, twendaga mũndũ tawe. Nĩwona rĩu no ũtũme nginya wĩra ũthiĩ na mbere, nĩwona nĩ wakenererwo, nĩ tũgũkũhe wĩra." Na ni ngamera, ai, Thĩka matingĩtĩkĩra. Matingĩndekia. Matingĩtĩkĩra. Waihũrwo. Na nĩwamenya we harĩa no Wambia nyũmba kĩburi. ũrĩcoka. Ĩni ti kĩburi, nĩ maheni. Ũrĩga nĩ kĩburi rĩu kĩrĩa kĩa maheni. Kĩa maheni maingĩ. No nwambia rĩu wambĩrĩria gwĩkithia ũguo, obvious nĩ ũkwenda tũkũhe 2000, rĩu ũkorwo uma ũheo ngiri, ũkongererwo ĩngĩ ĩmwe, no nginya ũmaticĩre. Yani so ngĩrwo nĩ ndĩheagwo mbeca cihana ũna thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ndoragia ndĩcoka rĩ. Kwa sister yakwa eni thiĩ ndĩmwĩre. Nĩ wona Niĩ nĩ ndona wĩra. Wĩra ti tũmawĩra tũtũ twa andũ matarĩ mbia eni. So ndathire, that was on Friday. Ngĩthiĩ Saturday na Sunday, ngĩheo mbeca cianjiganĩte ona ndikarute wĩra ũngĩ. Thikũ 3 nĩ cianjiganĩte ndikarute wĩra ũngĩ na ngorwo ndĩhĩte nyũmba na ndĩte ĩĩ. Ũkũheo cigana? Reke njigue nĩ mbeca tondũ mũthenya wa mbere ngũheo 1000, wa kerĩ heo 2000, wa gatatũ heo 3000. Icio nĩ 5000. Kana kĩ kĩngĩ ũngĩkorwo ũkĩenda? Weekend. Ihinda rĩu na nĩ weekend. Ah, Na ndĩkĩrĩ rĩ, mbere na mũno. kũu ndani ndani rĩ, kũrĩ o mũndũ ũrĩ kũgucĩria ĩmwe akũne, no harĩ mũndũ ũrĩ ũkaga kũgeithia ũguo akũnengerekia matano ona ingĩte kũruta wĩra ũngĩ rĩu We biũ. ũkĩona nĩ waumĩra. Ũtungata ũrĩa rĩu ndendaga rĩ, rĩu nĩ ndona nĩ wathiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo twĩ 2019 tũraingĩra 2020 rĩu rĩ, wĩ wa Ngai ũrĩa wake na akwendete nĩ akwendete. No igua niĩ nĩ ndarema biũ rĩu na ndambĩrĩria rĩu gwĩciria Friday ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩguo twarũgagia mwaka tũingĩre 2020. Hau hau nĩ 2019. Ũrĩa wa Ngai ũrĩa wake, Friday ĩyo rĩ, niĩ ndarĩ thiĩ ngĩthamba wega, ngĩthera, rĩu ndĩ na ũrugarĩ tondũ nĩ ndĩragĩa mbeca. Nĩũragĩa mbeca. Nĩ ndĩragĩa mbia na nĩ ndĩrahũrahũrĩrwo thimũ ngorio ũraina kũ. Rĩu nginya ndambĩtie rĩu gũthetheũka he kĩũndũ ũngĩkwo. Tondũ ũiguaga Ũkĩhenio. ũgatheũka ũrĩ. Ũkĩhenio ĩni kwanja ũkĩhenio nĩ ũcangararaga. Eh? Ah, rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩwaigua nĩ Friday rĩu tũkĩthiĩ kũingĩra kũrũgia mwaka. Niĩ njikaire ũguo rĩ, ngĩbira pana ndirathiĩ kĩrabu, ngĩigua pana. Ngĩambĩrĩria kũhũrana na roho. Rĩu nĩ ndĩreyũria ndĩiga atĩ ndirathiĩ ai ndigithia naenda mbeca. Kwanja ũmũthĩ nĩ ndĩratara ngona ũmũthĩ ũmũthĩ 5000 na ndĩrarĩ na 5. Rĩu icio nĩ ũkuona nĩ 20,000 he mweri, thikũ 3 5000, o weekend 5000. Eh, no kuona icio nĩ ta 20,000, nĩ njiganu, icio nĩ mbeca njega we. Hai, kambĩrĩria kũrũa na roho. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo niĩ njugaga nĩ ndatũnganire na roho mwenyewe, ngĩmũigua. Rĩu tiga thaa ici ndĩmũĩ, hĩndĩ ĩyo ndiamũĩ, no nĩ ndaiguire. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndaiguire ndarũire na roho. Tũkĩrũa igua mũrũaga hamwe, ndĩrathi keca ũ niĩ ndingĩthi keca gwĩka atĩa? Ai, kaĩ ngũrũkaga nyone wĩra harĩa ndũrago nĩ njoke ũcoke ũtinde ũkĩ ai ũcio nĩ ndato ũ. Hĩndĩ ĩyo ndarũaga na roho rĩu nĩ kũrũa na ndathire keca roho we hinya. Ndathire keca ngĩthiĩ burĩte mũno tondũ roho twarũaga nake through my sister. Sister yakwa nĩwe wanjĩrire tũrathi keca. Ndauga tũrathi keca, ndauga tũrathi keca, rĩu nĩwe twarũaga nake no nĩ roho. Ĩĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire kũrĩa kanitha-inĩ, ndaikarire gĩtĩ gĩa thutha, ĩgĩmwĩra niĩ nĩ wahĩngĩca, nĩ gũcoka ũhe mbeca icio. Ona 5. Ĩĩ, rĩu no ndĩrabanga ona ndĩ kũrĩa nĩ ngũ tondũ hau ũguo hena tũkari ndĩraigua tũkiuga beba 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 all soaps beba. Rĩu niĩ ona ndiraigua kĩrĩa pastor arauga, ndaigua beba beba all soaps bau bau beba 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 all soaps. Niĩ ndaiguaga hau ngeciria ũrĩa ingiuma ndĩmũtige. Rĩu nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ndauma ngaroka kũ rũciũ? Ĩtikunwo ngingo na nĩwona mũkũrũ no ta nyina. So ngiuga reke nyũmĩrĩrie. Ndathire ngĩikara harĩa gĩtĩ-inĩ gĩa thutha na hĩndĩ ĩyo nĩwaigua nĩ nyinĩte already, nĩ njĩkĩte recording na YouTube. Ngĩigua ũrĩa watongoragia auga atĩrĩ, kũndũ gũkũ kwĩna aini, twĩna aini aingĩ mũno, koguo tũkene kanitha ũkĩiyũra ĩ, kanitha ũkĩiyũra ĩ, o aini maiguo andũ arĩa mekũhĩtũkaga makaingĩra, andũ arĩa mekũhĩtũkaga makaingĩra, andũ arĩa mekũhĩtũkaga. Kumbe nake Ngai areka maũndũ maya nĩgetha ngũrũ, nĩgetha riri wake wonekane igũrũ rĩakwa, no niĩ ndiramenya. Niĩ ndĩraigua beba beba bao, hakiri ciakwa cia Ciarĩ o twende. Beba twende. Kwanja ngarikana ĩtwo all soaps hau, kuma all soaps no gĩbaũ reka ithaburia nginya mbeca iria ndĩ nacio mũhuko mwana nĩ ikũnginyia. So na nĩ kũrũgia mwaka nĩ ũtitukaga na ihenya. Ngoria rĩu mathaa no marathiĩ, rĩu nĩkĩ aini aini gũkĩiyũra gũkĩiyũra gũkĩiyũra? Niĩ ngĩaga handũ ha kumĩra. Thiĩte kũra ũguo rĩ, ngĩkora harĩa mũrango-inĩ haiyũrĩte biũ, ngĩremwo nĩ kuma, ngĩremwo nĩ kuma tondũ haiyũrĩte. Wageria gũcukuma andũ, andũ no kũingĩra maraingĩra, andũ maiyũrĩte ũguo, maiyũrĩte nginya ndirica-inĩ kanitha ũyũ. Kiuga kũndũ gũkũ kwĩna aini, twĩna aini aingĩ mũno, makĩambĩrĩria gũkĩgwetwo marĩtwa nĩ ũkĩ ũrĩa gũthiaga kwĩna ona marĩ njĩra kĩ. Ngĩkiuga reke nguhĩrĩrie. No ngĩhitha hĩndĩ ĩyo ndirenda kuonania rĩrĩ hena ũndũ itarenda kuonania no igua nĩ ndĩraingĩrire kũrĩa ndaci kwani nĩ ndungĩte nginya rwĩmbo rũmwe nĩgetha hote kũrũgama kĩrabu wega ĩni ndũgamage na rwĩmbo rwakwa onokorwo nĩ rũmwe rĩu nĩ ndungĩte rĩu ngirie gũthiĩ studio ĩni rwa ndaci na rũkarĩka ndũtirĩkĩte ndĩ mũrwandĩku rĩu ndigĩtie tondũ ndĩramenya rĩu ndathiĩ kũrĩa studio nĩguona mbeca cia kĩrĩa rĩ nĩ ngũ continue na ihenya arĩa andũ mena mbia they know how to give, they know how to appreciate. Rĩu ndĩrona kũrĩa nĩ ihenya nĩguo ndakire rĩu ndĩrenda kwĩhitha harĩa ngĩigua sister yakwa njakwa taraigua ini nĩ maretwo ngĩigua nĩ nake nĩkĩ aranjĩra ndĩrenda kũingĩra gospel ndaci nawe nĩ hĩndĩ ũranjĩta andũ gũkũ mamenye nyinaga gospel ndikwenda gwĩtukania reke ndũgame na ndaci o rĩmwe ona nyĩmbo iria ndendaga gũthiĩ ndĩcirute iria ndaikĩtie YouTube nĩ kũrigwo ndarigĩtwo nĩ njĩra tondũ njugaga ko thimũ nĩ yahuraga nĩ ingĩehurĩire na thimũ ĩĩ rĩu ndabangaga ũrĩa ngũthiĩ irutwo kũriganĩre atĩ niĩ nĩ ndekĩte gospel nyambĩrĩrie ndaci sister yakwa ngĩmwĩra ningĩ wangucia mũciĩ ningĩ tũke tũgianĩre haha niĩ nĩ ngũthiĩ ngũtige anja tiga kĩrĩa ndakwĩra ũthiĩ harĩa haretwo ithe ngĩmwĩra gĩtigane naniĩ reke njikare kanitha na thayũ na ndigũthiĩ niĩ ndũgatinde tũtigatinde tũkĩgucania kana ũthiĩ ũkaine ngĩambĩrĩria gũcokanĩrĩra na sister yakwa na nĩ mũkũrũ kũngĩra mũini ũmwe akĩndambũra etagwo Mary Kama na ageithĩke harĩa arĩ okorwo nĩ arerorera akĩndambũra akĩnjĩra kiundio kana gũkũ ngĩikio harĩa mbere ngĩheo gĩtĩ rĩu nĩ ndakinya harĩa high table ĩĩ na ũrĩa hana rĩ ngĩheo high table tondũ no igua ona ndiendaga gũka rĩu gakuo karĩa ndekĩrire ndahanaga o ũguo kamũndũ simple ngĩthiĩ ngĩgĩikara harĩa tũkĩreherwo maĩ tũkĩigĩrwo soda nĩ high table rĩu ningĩ ndambĩrĩria kuona indo iria ĩ ndona ndambĩrĩria kuona indo iria rĩ ngĩambĩrĩria kũigua wega ngoro rĩu maũndũ mau nĩmo ndĩrenda ngĩambĩrĩria kũigua wega ngoro aini makĩkĩambĩrĩria kũina hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ gũkinyire harĩa ũigua nĩ climax kwagĩrĩte kwagĩra aini makĩambĩrĩria kũina mũini wa mbere akĩina wa kerĩ akĩina ndokĩrire ndĩ wa gatatũ wa gatatũ kana wa kana maina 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 niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarũgamire harĩa mbere rĩ andũ makĩambĩrĩria kũrigwo no aini arĩa twarĩ nao rĩ megemetie mena methambĩte me smart kĩ ũguo mena iratũ cia igũrũ niĩ ndarĩ na tari so ndarũgama harĩa ĩ ngĩigua andũ mathekatheka no matirenda kũnyonia andũ mekaga ũũ ndũgamĩte harĩa rwĩmbo rwakwa rũkĩamba rũkĩrega kuoya hĩndĩ ĩyo rĩu nona rũkĩrega kuoya nĩ ũkuoera ũrangĩrwo kĩrorerwo kĩrorerwo rũkĩnyita nĩguo rwanyitire rwĩmbo nyendete mũno rwĩtagwo nĩ harore wega hĩndĩ ĩyo ngoro yakwa ĩrĩ o mbau mbau ngari itigathire itathiĩte mbau mbau ĩĩ no niĩ ndĩ harĩa stage nĩ kũina ndĩrenda kũina rĩu ngĩina rwĩmbo rwĩho rwĩragwo atĩrĩrĩ arĩa mũgagĩrĩria nĩ ruo rwao mwathani nĩ okĩte keheria thĩna na kamahe hinya mathiĩ na mbere nĩ amu ruo rwao nĩ rũninĩtwo nĩ harore wega rwĩmbo nyinaga ũguo ngauga ũguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndainire rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndainire rwĩmbo rũu rwakwa rĩ andũ makĩrũgama andũ makĩina andũ makĩgoca andũ makĩrũga andũ magĩka ndakĩrorwo wega andũ makĩrũga hĩndĩ ĩrĩa rwathirire rĩ andũ maugire njokere ĩĩ andũ manjĩrire irudiwe ĩtagwo public demand andũ maugire irudiwe irudiwe ndainire rwĩmbo rũu ndauga kwa video icio nĩ icokagio andũ mone ndainire rwĩmbo rũu maita matatũ public demand rwathira rĩa kerĩ andũ makiuga tena gũtirĩ rwĩmbo rũngĩ ndainire kuma hau rĩu harĩa ndaigĩtwo ngĩigwo hau hau mbere gũkĩrigoya ũndũ ũrĩa ningĩ wabuatire mũini ũrĩa ũngĩ wacokire Mary Kama nĩ mũira mũini ũrĩa ũngĩ wacokire aina andũ mauga ai ai tunataka nĩ harore wega kĩrigo rĩu na gũkũ gũtiuma kĩrĩa rĩu nĩ waigua nĩ wagucanio mwena ũrĩa na mwena ũyũ no hĩndĩ ĩrĩa ndainamire ũguo ngiuga ndigacoka rĩngĩ kĩrabu gũkũ nĩkuo Ngai anjĩtire na rwĩmbo rũu nĩguo ndambĩrĩirie kũmenya message ĩyo nĩ yakwa koguo ndigetigĩre ndingĩthecwo nĩguo njugaga ĩĩ Ngai atĩ nĩ harore wega hau ũrangĩte nĩ harore wega Nĩ Ngai witũ na kahakikisha hatirĩ mĩigua koguo ndũgetigĩre ndũngĩthecwo. Ndainama ũguo ndainamũka ndaugire ndigacoka kĩrabu na Ngai nĩ mũnene ndigana gũcoka kĩrabu. Mahũragĩra thimũ makanjũria QD nĩ ũroka, ngamera aca. Ĩĩ. Ĩĩ. Makanjũria rĩngĩ ndũroka, ndĩ mbici mũno harĩa ndĩ. Ĩĩ. Brother yakwa ũrĩa rĩ gũcoka rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ Friday, Saturday ndio huyo akafika kĩnjĩra madam ndaigua ũrarĩ kesha kũrahana atĩa? Kũrarĩ kwega mũno. Kĩnjĩra rũciũ wĩthambe kĩroko tene mũno he handũ ndĩrenda tũgathiĩ nawe. Ngambĩrĩria kuga ũyũ arenda kũndwara rehab. Nĩaronete Rĩu nĩ thĩna Sunday waku. Ngĩtwarwo kanitha kũndũ gũgwĩtwo Wonders Tabernacle Church Kabati o Kabati kuma Dandora nginya Kabati kũu nĩkuo ndathire kanitha under Pastor Wisdom. Ndathiĩ kũu hĩndĩ ĩrĩa kũu ndathire kũu kĩrĩa kĩahunjirio ngĩigua kĩu nĩkĩo ndĩrabatarĩte niĩ ngĩhona. Kuma hau ndoragia Sunday gakinya rĩ thiĩ kanitha, ngĩambĩrĩria gũcoka kanitha, ngĩcoka kanitha na thabarĩ yakwa ya ũini rĩu ĩgĩcoka. Rwĩmbo rũrĩa ndatungĩte rwa ndaci ngĩrũgarũra rũgĩũka gospel. Ĩĩ. O hau nĩho Ngai rĩu ahingũrĩire, rĩu ndetĩkĩra gũcoka Ngai akĩhingũrĩra njĩra ngĩona mũndũ wĩtagwo Charo wa Charming Media. Tũgĩthiĩ tũkĩrekondi rwĩmbo nake ndainaga tũhure maithori ithuĩ tũrĩrĩte nĩ tũkaĩrĩirie ma nĩ ruo rũnene ruo rwa ngoro ruo rwa mũtũrĩre tũhure maithori rwĩmbo ta rũu. Ngĩthiĩ tũkĩina na akĩnjĩkĩra video na kĩrĩa kĩngĩ twagĩkire akĩndokeria rwĩmbo TV-inĩ. Ĩĩ kũrĩkia video nĩ amĩtwarĩte TV-inĩ. Thimũ cikĩambĩrĩria kuma na gĩcagi. Hello wĩ TV-inĩ. Ĩĩ haya rwĩmbo rwaku nĩruo rũrahũrwo thaa ici ngaigagĩrwo thimũ ũguo TV-inĩ njigue. Ĩĩ andũ makĩambĩrĩria gũ screenshot rwĩmbo rwakwa rũkĩhũrwo TV-inĩ makĩndũmĩra gũkĩgĩa thayũ ngĩambĩrĩria kũinũka gĩcagi. Amba ũnyitĩrĩre hau tondũ mũgirie maithori na harĩa ũigĩtwo mĩigua nĩ mĩrore ndũngĩigwo ndũngĩgwa ndũngĩthecwo tondũ nĩ harore wega mahakĩrĩ harore wega. Amen. What a testimony. Rĩu tũtanathiĩ hau hangĩ nĩgetha atwĩre nĩ agĩa na hinya wa kũhota gũthiĩ gĩcagi. Haha nĩho tugaga ariririri na tũkaiga rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogocwo na nĩkĩo twaragia ũhoro wa riri mwerũ tondũ rĩu nĩho twerekeire tũgĩũka nĩgetha Shiro thĩinĩ wa riri mwerũ atwĩre acoka gĩcagi thutha wa andũ arĩa mamũnyũrũragia na andũ arĩa ahenetie nĩ mambia kuona rwĩmbo TV-inĩ na nama nĩ rwekĩrwo na magũikarĩrio ti kũimwo magũikarĩrio na ngũtũra njugaga ũguo ti kũimwo. And I think this is one of the best and wonderful testimonies that ingĩtũma nginya njigue Ngai ĩ nĩma mwathani nĩ wokire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngũririkanie gũkũ nĩ gwa Sky Kibo TV Kenya, njĩtagwo Shiko wa Kamitha, na tafadhali nĩ wega ũkorwo ũgĩteng'era kũrĩa mwena wa YouTube channel ya Sky Kibo TV Kenya ũkorwo ũgĩtũ-subscribera na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno twĩ Facebook live, na no ũkorwo hihi wĩ mũgeni witũ na ndũrĩ ũra like, tafadhali nĩ wega ũ like page ya Sky Kibo TV Kenya na nĩgetha ũkorwo ũgĩtuĩka wa kĩrathimo. Na ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo wa maitha wa QD rwĩmbo rũrũ arĩkĩrĩria naruo tũkĩrĩkĩrĩria na harĩa nĩ arĩhutia gĩbungo na korasi tigana nĩ harore wega rũrũ rũngĩ rũrũ arekonderwo nĩ Charo rwĩmbo rũu nĩ arĩtũhutĩria kĩbungo na korasi nĩ ngũmũhe kanya akorwo akĩrũhutia. No mbere ndaya reke tũkorwo tũgĩthoma andũ arĩa makomentĩte ndũmĩrĩri cianyu na nĩgetha tũcoke ho nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ athiĩ na gĩcagi rĩ gũgũikara atĩa na gũgũthiĩ atĩa. No reke njambe ngorwo ngĩtambũra andũ arĩa magĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ na mathaa ndĩrona matũteng'eretie mũno no no tũgĩkĩrĩkie rũgano rũrũ nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Mũndũ gwĩtwo Mũmbi wa Imara ũyũ nĩ mwendia wa mĩgũnda kũrĩa kwa Imara agakiuga ati beba all soaps. Mũmbi athekete agathira. Mũmbi andũ nĩ mageragĩra maruo reke ngwĩre hatikoragwo he hũthũ na thabarĩ ĩno ya salvation it is not easy at all. Mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi araiga niĩ mangenire. Mũmbi araiga akenete nĩ rũgano rwaku wa QD. Mũndũ ũgwĩtwo Masimarika thank you mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Margaret Nyawĩra onawe ũkĩrĩ o mĩtambo-inĩ thank you mũno Margaret witũ. Mũndũ ũgwĩtwo Masimarika wow amen. Mũndũ ũgwĩtwo Shiko Saimo araiga atĩ very interesting story. Mũndũ ũgwĩtwo Maci Mariga raiga atĩrĩrĩ, ũkũina kĩgoco rĩu kana nĩ atĩa? Niĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndota Kang'ang'a onayo kĩrĩ o mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Liz Macha, thank you mũno mũno, onayo kĩrĩ o mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Saiza, thank you mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Joyce Raiga, wũiĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Damshi, thank you. Raiga gwa Sky Cable TV tũtikoima, ĩ nĩ mũgũtũra kuo nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Winfred Baragu, thank you mũno. Araiga Ngai arĩ tha nyingĩ na atũraga e wa tha nyingĩ, nĩkĩo arorete mũndũ ũgwĩtwo wa maitha na tha ciake. Twĩ hamwe mũno Gĩthũrai 45, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Winfred, wũi mabĩba ya Ngai nayo ndĩkĩrĩ itherũ, akũgĩraga nginya kũrĩa ũnyugutĩtwo. Mũndũ ũgwĩtwo Winfred, wũi nĩ ha o nĩ harore wega thitima, rwĩmbo rũu nĩma nĩ thitima, nĩ harore wega. Mũndũ ũgwĩtwo Joyce Raiga wao. Mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Reverend Beth wa John raiga ndĩ haha mami, thank you, ndakena mũtungatĩri nĩ gũkuona, God bless you. Winfred akiuga ona niĩ ndoiga kaba mwathani hatirĩ ũndũ ũngĩ. Joyce Shiro, arĩa maneterera mategũthethũka no matika ha, matikanĩrie na ithuĩ atĩ gũikarĩrio ti kũimwo. Ĩ no metĩkanĩrie gũikarĩrio ti kũimwo. Irene Gĩceha, thank you mũno. Wangũi Mercy, wow, that testimony, it is powerful. Mũndũ ũgwĩtwo Winfred aiga sweet voice and blessed voice. Joyce Chura aiga atĩrĩ, you are such an amazing soul, you are going far, I'm telling you, my dear. Thank you mũno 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 mũno. Ũcio kaĩ atarĩ we Ngai ũrĩa ngũtũrĩra. Thank you mũno Wangũi Mercy and God bless you. Gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya, thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ Ngeto kwa Kamitha. Ngũririkania, sharing is caring. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya Sky Cable TV na kũ like page itũ ya Sky Cable TV Kenya. Rĩrĩa tũcokererie kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Shiro thutha wa QD. Wa QD, ndiramenya nĩ Shiro Joyce ũrahĩngĩca haha. Nĩ nyendete Shiro Joyce mũno. Wa QD nĩ arĩkia kuma kĩrabu na aina akũngũĩrwo mwena ũrĩa okorwo nĩ kũrĩ mbugĩrĩrio, akũngũĩrwo mwena ũrĩa na akũngũĩrwo mwena ũyũ, no tondũ amũrĩirwo gũkorwo e wa kwa Ngai. Rĩu haha nĩho tũragĩkinya, rwĩmbo nĩ rwambia kũhũrwo na Charo, by the way, nĩ atuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Na ona niĩ nĩ njugaga kwĩ hĩndĩ mwatuĩkire kĩrathimo kũrĩ na nĩ nyendete gũcokera ũguo mũno. Hĩndĩ ndarĩ na thĩna mũno na nĩ agĩgũtwarĩra rwĩmbo nĩ rwambia kũhũrwo, nĩ wahota rĩu gũcoka gĩcagi. Ũgũthiĩ gĩcagi immediately kana? Hĩndĩ ĩyo ndĩrahĩahĩa. Ũrĩkinya ĩni ĩni makionete hakuna kitu mzuri kama wameshaona, rĩu ti kwĩrwo. Wambia kwehereria Nĩo, gĩconoko. ĩni Ngai nĩ akĩeheria wagĩathĩka. Koguo ciria mũndũ ũyũ gwĩtwo Jona, rũgano rwake rwathirĩire hau, we akinya kũrĩa athiĩte akĩonire maũndũ marĩa Ngai amwĩrĩire. Ĩni mega na mecama. So ona niĩ nĩguo njugaga ndacoka njĩra, hĩndĩ ĩrĩa ndacokire njĩra ĩyo ngĩinamũka ũguo ngiuga kũndũ nĩ gũkũ na Ngai ũndeithie, na kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩte njĩra-inĩ cia mwathani. Ndahotire gũthiĩ gĩcagi. Niĩ gũkinya, my mom nĩ akenete mũno, ahĩmbĩirie akĩnjĩra Ngai ndĩrageithio nginya harĩa mataratwaragĩria thaa ici wananisalimia. Ĩĩ. Walio kudharau. Ĩĩ, makĩambia kũmũgeithia, rwĩmbo rwambĩrĩria we kũhũrwo kũrĩa ũguo we rĩngĩ na rĩngĩ. Mbeca rĩu nĩcioneka nĩ ciarutire wĩra. Nĩ rĩu nĩcioneka nĩ ciarutire wĩra na makĩria Ngai agagũtwara level ĩngĩ. Ngai nake akĩhe riri, tondũ Ngai ndakũheaga kĩmwaga kũima gĩkĩ. Atua arutaga wĩra wake ahinyĩtie, ti ta mũndũ. Mũndũ ahota gũkũrama mwena ũmwe akwĩre thiĩ woka Thiĩ ngũrĩkie woka rũciũ. Rũciũ. No Ngai nĩ atũ Ngai nĩkĩo wonaga wĩra wa Ngai ona nĩ warĩ mũbango. Mũthenya wa mbere agĩka ũũ, agĩka ũũ, agĩka ũũ, na gũtirĩ kĩndũ atakire atekire kĩagĩrĩire. So ngĩambĩrĩria kũgĩa riri, ngĩcoka wĩra harĩa ndarutaga. Rĩu nĩ ngũhota gũthera, nĩ ngũhota gwĩkĩra gakuo kega na nĩ ngũhota gũthiĩ gĩcagi, atĩ ona ingĩthiĩ njĩtio nĩ mũndũ igana ndikwaga. Ngai nĩ aheaga. So maũndũ makwa ngĩona nĩ mambĩrĩria gũcenjia, ngĩambĩrĩria gũthiĩ kanitha kũrĩa rĩu Wonders, tondũ onao nĩ njugaga nĩ manyitĩrĩire mũno kĩmwena kĩa mwena-inĩ wa mahoya, tũkĩhoya. Ngĩcoka ngĩtũngana na ndungata ya Ngai yendete Ngai, mũndũ ũtarĩ na maũndũ, a man after God's heart. Ngĩigua gũkũ nĩkuo ndĩrendaga, ngĩigua Ngai nĩ anginyia kũrĩa ndĩrendaga. Ngĩambĩrĩria rĩu ona gũthiaga kanitha ingĩ, rĩngĩ ngetwo kũndũ thiĩ nika perform. Ngĩambĩrĩria gwĩtwo kũndũ gũtiganĩte. YouTube yakwa ĩkĩambĩrĩria kũ grow, like now I have more than 10 10,000 people, views kwa YouTube. Ngĩgĩa subscribers. Ngai akĩndwara level ĩngĩ, ngĩambĩrĩria kũigua rĩu haha nĩho ndĩrabatarĩte. Nĩ niĩ ndĩrorĩte. Koguo rĩu nginyagia na rĩu ũmũthĩ ũyũ. Ũratungata Ngai Biũ. Na ndũrĩ wakira hihi rĩngĩ ũkeciria atĩ rĩu kaũndũ karĩa ndecirĩtie karĩ kega, no njoke na thutha? Ndingĩgeria, ndingĩgeria. Rĩu niĩ ona ndĩ haha njĩre mũndũ atĩrĩrĩ, we ũreciria atĩ gũkũ tikuo, coka ikinya. Nĩ njĩraga mũndũ hĩndĩ ciothe wathiĩ level ĩngĩ, ũgacoka ikinya rĩmwe thutha, ũkarora na thutha, ũkoria Ngai, ĩ haha nĩho, ĩ gũkũ nĩkuo kwendaga Ngai wakwa niĩ ngorwo? Ĩ ũndũ ũcio nĩ ũndeithĩtie mũno, tondũ nĩ ũtũmĩte ngorwo ndĩ mũirĩtu mwende, mwendi Ngai, mũirĩtu ũngĩtigĩrwo andũ na amarute na njĩra cia ũthingu, mũirĩtu ũngĩtuĩka kĩonereria, tondũ nĩma hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra Ngai akũhũthĩre, akũikũrũkagĩria maũndũ andũ matetĩkagia. Thaa ici no tumĩre na mũndũ wahota kuma, mũndũ mũhũthĩre nĩ Ngai, mwahota kumĩra nake harĩa, ũyũ akorwo na indo nene cingĩonwo nĩ andũ, no wakinya harĩa we ũkonekana, tondũ nĩ Ngai wonekanaga. Nĩ ciugo iria hihi Ngai akũhete, nĩ ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete, tondũ njugaga gũtirĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩ ĩno ta kũgĩa na ũgĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ũgĩ, nĩ ũhotaga gwĩtigĩra Jehova, ĩĩ, nĩ ũhotaga kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo long suffering, gweterera kũnene, ĩĩ. Ĩni. Ah, na nĩ ngũcokia ngatho mũno mũno kũrĩ Ngai, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũruta thĩna-inĩ na Ngai atũkinyanĩria, nĩkĩo tũraria ũhoro wa riri mwerũ. Maũndũ marĩa nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩkira wĩrahĩre, apart from gũkorwo nĩ ũcokete kwĩ Ngai, gũkorwo nĩ ũratungata Ngai thaa ici? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkira wĩrahĩre, uge ũndũ ũyũ no ndũgamie kĩrĩ ta kĩhoto gĩa atĩ Ngai nĩ ekĩte wĩra? Ah, niĩ no njuge atĩrĩrĩ, ah, like ũmũthĩ harĩa ndĩ rĩu, ũmũthĩ ndĩ mũndũ different. Ndahota gũkorwo rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ ndathũkũmaga mbeca nyingĩ, na thaa ici rĩngĩ thũkũma mbeca nini. Hau tũtiroraga maũndũ ta mau. Andũ arĩa twĩtĩkĩtie Ngai tũtiroraga ũndũ ũcio. Niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũĩ Ngai, nĩ wĩtĩkĩrĩte akũhũthĩre, ndũroraga kĩu, ũroraga rĩrĩ, ũtungata ũrĩa ũrarĩ naguo mbere rĩ, na wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ũrĩkũ mwega? We na Ngai waku rĩ, mũtwaranĩte atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũgĩka ũhotete gũkorwo ũgĩetha mĩoyo igana ũkamĩcokereria njĩra ya ũthingu? Ĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ maroraga rĩrĩ, ũkauga ndĩraikara nyũmba ya mahiga, ndaikara nyũmba ya mahiga 2019 hĩndĩ ĩrĩa ndainaga ndaci, thaa ici ndĩraikara nyũmba ya mabati, so ũkenyarara. Apana, kĩu tikĩo tũroraga. Tũgeragia kũrora maũndũ marĩa ma bata maitho-inĩ ma Ngai, tondũ twarĩkia kũmagĩa nĩ tũmenyaga ona kĩrĩa kĩngĩ tũngĩkorwo tũgĩbatara, Ngai witũ nĩwe gũtũhe. Ĩĩ, thaa ici niĩ nyinaga gospel, na ndingĩ ona ndingĩenda gũkuhĩrĩria kũndũ kwĩna maruga matangĩgocithia Ngai. Eh, tondũ niĩ ndĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku. Ĩĩ. No wamenyire nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte. Ĩĩ, gwĩtĩkĩrĩkĩka ũkorwo ũgĩcabu Ngai, gwĩtĩkĩrĩkĩka wĩini-inĩ wa gospel ti mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, nacio ũkaigucanĩtie. Ĩ nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, ikinya rĩmwe thutha, ũkoria Ngai kana nĩho, tondũ mbugĩrĩria ĩno na ya gũkũ rĩ, okorwo nĩ niĩ ndethukĩirie rĩ, nĩ ingĩoire ĩrĩa, tondũ ĩrĩa yarĩ na mbia. Ya gũkũ kanitha yarĩ o tu kugĩrĩrio tu na kanua, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩheo. Ĩĩ, so nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe kaũndũ karĩa ũreka, ona wĩ gũkũ, ona wĩ kũrĩa kũngĩ ũgũthiĩ, kinyaga ikinya rĩmwe thutha, ũkarora na thutha, ũkoria Ngai, ĩ nĩ ha? Ĩĩ, tondũ korwo nĩ niĩ ndeyũririe, Nĩ haritũ gũtua Ai. matua mau ma kugĩrĩrio Kwanja, hatarĩ ĩ, kĩndũ, hatarĩ na kĩndũ. makugĩrĩrio hena kĩndũ. Hena kĩndũ. It was not easy at Haikuwa all. rahisi. Wow. Haikuwa. Ah, hena mũrata wakwa ũgwĩtwo Anko Ken wa Koimbĩ, onake ngwĩciria he andũ akinyĩte o ta hau, na e mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you. Anjĩra, "I am in the house." Ainĩte rwĩmbo rugaga, "Tigai kũria gwathire atĩa, Nyuma Jesu nĩ Ngai nĩ kũmenya ndamenyire mũndũ tarĩ Jesu nĩ watũ, ona ningĩ ngĩmenya mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, no harĩ Jesu arata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira." Onake anjĩraga arĩ wa mwena ũcio. Rĩu Ĩni. Na nĩkĩo ainire rwĩmbo rũrũ, "Tigai kũria gwathire atĩa," tondũ andũ arĩa marĩ mwena ũrĩa nĩ magucanagia mũno, makarigwo mũndũ arahonokire atĩa. Na no andũ arĩa magũtaragĩra matukũ, magũtarĩra mĩaka, metereire mone kana Ngai nĩ egũka. No nyende ũtũhutĩrie gĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rũu watungĩte rwa ndaci, Ĩĩ, nĩgetha ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ, Eh, ũrĩa ndarũgamire. warũconvertire, tondũ nĩ wega, tondũ tũraima thĩinĩ wa ruo tũgĩũka thĩinĩ wa riri mwerũ. Na tondũ rwĩmbo rũrĩa rwarĩ rwa ndaci rĩ, how did it came to a point of rwĩmbo rũu gũkorwo nĩ rwacenjia, rwatuĩka rwĩmbo rwa gospel? Ndarwĩkaga ũguo ĩ, ndekire ũguo, ah, ndĩ o kanitha-inĩ, nĩ ndacokire ngĩthiĩ ngiuga Roho na nĩ egũkũrutania. Ngĩthiĩ ngiuga niĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mũranjagĩte, Aya. nyambĩte gũthiĩ mwena ũyũ No na ngatunga kwĩyumbũra. rwĩmbo. Ĩni, no kwĩrutania we wa Ngai ũrĩ wake. Na nĩ endete mũndũ mwĩnyihia na mũndũ wĩtĩkagĩra kumbũra mehia. Na ngĩinũka mũciĩ nĩ ndahotete gũkorwo ndĩrũcenjetie. Ndarũina ngauga atĩrĩrĩ, atĩ njikarĩte kahiga-inĩ, nĩ ndakirire ngĩciria kwĩ mwanake niĩ ndendete, ĩno gĩturia ngoro yakwa, nĩaremirwo nĩ gweterera wendo wakwa kwa mĩaka 2, na gũtiarĩ kwenda gwakwa, ĩ nĩamu nĩ baba woigĩte, nĩ ndororia ngoro yakwa kĩmwana niĩ nĩ ngwendete, ona kaba ndũrĩ maru menye wĩkanda ya nguvu. Hĩndĩ ĩrĩa ndacokire ngĩcoka Tamba ũtige ũtanakĩra hau. Rĩu rwĩmbo rũu nĩ wandeirie mũndũ kana rũrĩa no rwaku? Ehe, rĩu nĩ rwakwa rwĩ gospel, ũcio nĩ ũira wakwa. That's my testimony. Tondũ rĩu this is ĩno rĩu nĩ ndaci na by the way rwĩmbo rũu rũgĩthikĩrio kana rũkĩiguĩka rĩ, nĩ kĩndũ sweet. Nĩ kĩndũ Rwĩ mwena sweet. ũrĩa rwa andũ arĩa magĩcina. Aha, ũgũcoka ũrũ-convert Ndokire ngiuga atĩrĩrĩ, njikarĩte kanitha-inĩ, nĩ ndakirire ngĩciria kwĩ hĩndĩ ndoraga njĩra ĩno, Ngai akĩnjiguĩra tha, ndaremetwo nĩ gweterera Ngai wakwa kwa ihinda inini, na ngomia ngoro ĩno yakwa ĩ nĩguo njũranwo na ũthingu, na tondũ we nĩ akĩrĩ tha, ndarekire ũguo kahinga, nĩamu gũtiarĩ kwenda gwakwa ĩ kuona ona niĩ ndiamenyaga, nĩ ndororia ngoro yakwa Jesũ kaũikarage ho, na ũrathime mũthingi wakwa ĩ kuona nĩguo ũratharire, na inyuĩ mũhoere o Ngai ngĩona ngoro ya gweterera, nĩ mwarĩa mamwetagĩrĩra ĩ matiũraga njĩra ciake. Wow. The voice, the composition, haha nĩ harĩa njugaga it is a mwah. Na he andũ me haha mendete mũgithi takĩ magũithagia andũ na tũtigwĩtĩkanĩria nao, tondũ rĩu mũndũ ta mũndũ wa Saimo akoragwo kũrĩa mwena wa mũgithi mũno, na nĩ kairĩtu nyendete, araiga atĩrĩrĩ, wao hata kwa mũgithi ako sawa, lakini tulitoka huko. Kũu rĩu nĩ tumĩte. Mũndũ ũgwĩtwo my aunt Wairimu Wakari araiga wao mũgambo kwagĩra, Thank ma you. wĩna thauti njega biũ. Amen. Cigiro araiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Amen. By the way, you are blessed. Ona kũhota gũ-convert rwĩmbo kũrũruta ndaci, ũrũrehe thĩinĩ wa gospel na ũrũigĩrĩre metha igũrũ ũrĩa rwagĩrĩire. Nĩguo. No kĩama. Na niĩ njugaga hau ti niĩ, nĩ Nĩ Ngai. Ngai. Jona akĩoya thabarĩ akĩmũgarũra, niĩ njugaga rũgano rwakwa rũhana ta rwa Jona. Ũkĩgarũrania. Tondũ rĩrĩ, akĩgarũrania, tondũ Ngai witũ gũtirĩ ũndũ angĩremwo. Wow. Wonaga kamũndũ ka manga mangĩte kathiĩ na gũkũ, nake Ngai arauga nĩ na gũkũ, nawe athire. No tondũ Ngai nĩ wa matha maingĩ ma, na nĩ aroraga ngoro citũ. Tondũ na nĩkĩo njĩraga mwĩroreri ngamwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩ gĩkeno-inĩ, wĩkũ tungatagĩra Ngai, kaũndũ kanini tu nĩ gagatũma akũhonokie, nĩ gagatũma uge we ndũgũthiĩ mwena ũcio. Very true. Nĩ gagatũma ũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo depression, wĩcirie gũthiĩ kũndũ kũna, no no agakũgĩra kũndũ kũu. Wow. Nĩ maũndũ marĩa hihi waneka, nĩ ũtungata waneka. Wow. Koguo ndwagĩte maũndũ ũngĩrahĩra kwa Ngai thaa ici. Ndingĩra. Ndwagĩte maũndũ ũngĩrũgamia atĩ Ngai nĩekĩte thutha ũyũ. Wĩna wĩira mũingĩ. Koguo kaba kwa Ngai. Kaba kwa Ngai. Ona kwaritũha. Ona kwa, ona hena rwĩmbo rũu rũrĩa rĩu ndagĩcokire ngĩũka ngĩina rũkĩhe, na ruo rũkĩendwo mũno nĩ andũ, rwĩtagwo no tũratherema. Wow. Reke nguhe kanya wambe ũtwĩre kũrĩa ũngĩoneka kana thĩinĩ wa ũini waku, tondũ no wega ona ũini waku kũringana na kĩama kĩrĩa Ngai aringĩte thutha na maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, ũtwĩre YouTube channel yaku ĩtaga atĩa, na nĩgetha o mũndũ ateng'ere kuo agũteithie gũ subscribe, tondũ nĩ wega thĩinĩ wa riri ũyũ mwerũ rĩ, walk with the grace. grace, walk with the new grace. Amen. Grace ĩno Ngai arehete thutha ũyũ rĩ, let us walk with it. Na onawe wĩtĩkie nĩgetha tũgĩcokereria warĩkia gũtwĩra ũmĩrĩrie mũndũ wĩna Na ruo, hutie mũndũ rwĩmbo wĩna rũu. thĩna, na ũhutie rwĩmbo rũu rwa No tũratherema. no tũratherema. Ĩ, my new song. Tũkwambĩrĩria rũrĩa ngugĩte rũrũ rwa Charo, Ĩ, rwa coke Charo. tũke no tũratherema Ĩ. nĩgetha tũcoke twendie rĩu handũ yaku ya kũrĩa tũngĩkuona. Sawa sawa. Yes. So wanjĩra njĩke atĩa? Ndaiga wambe ũtwĩre kũrĩa tũngĩkuona. Okay. Yes. Okay, niĩ mwĩroreri njĩtagwo wa QD, rĩtwa rĩngĩ wahota kũnjĩta rĩngĩ ngire wone tarĩ matharau. Njĩtagwo wa QD, rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine narĩo mũno. Waingĩra mwena wa YouTube nĩ ũkũnyona kuo, na wĩtĩkĩre gũ like page yakwa ya YouTube na subscribe. Ũcoke ũngĩhota no ũshare andũ maigue kĩrĩa hihi ngĩinaga. Wa QD, spelling ya QD nĩ rĩrĩ, Q D double E. Q D double E. Mũndũ ũngĩenda gũtarĩrio nĩ niĩ hihi rĩ, no ndĩmũhe namba yakwa ya thimũ. Nĩ ũkũheana namba. Na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ona no wega mũndũ agĩgũcĩĩra link yaku rĩ, acĩe na testimony ya ũmũthĩ, Na athiĩ testimony. kũrĩa gwa Sky Cable TV Kenya thĩinĩ wa YouTube channel, you share this testimony, ũcoke ũpin YouTube channel ya mũndũ ũgwĩtwo wa Wa QD QD. harĩa, nĩgetha andũ mambe maigue testimony, macoke magĩe na taste ĩno ya rwĩmbo rũrũ. Amen. It will be very awesome makĩmenya harĩa Ngai amũrutĩte. Nĩguo. Yes. So ũkũingĩra mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, rĩtwa rĩakwa nĩ wa QD. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 17 12 27 27. Cokera. 07 17 12 27 27. 27 27. 27. 07 17 12 27 27. Okay. Ĩyo nĩyo namba ya mũndũ gwĩtwo wa QD, ndĩrenda korwo gĩtũhutĩria rwĩmbo. 07 17 12 17 12 27 27. Okay. Ndĩrenda korwo gĩtũhutĩria rwĩmbo. Yes. Thutha wa kuma maũndũ-inĩ macio mothe rĩ, Ngai akĩhe rwĩmbo rũngĩ njugaga ngauga atĩrĩ, oh, twambe tũine ũhute rũrĩa rũrĩa rwa Charo, Yes. rũrĩa rwaheire hope. Rũrĩa rwakũheire hope, yes. Rũrĩa rwakũheire mwĩhoko rĩngĩ. Ndokire ngĩina ngiuga atĩrĩ, atĩ tũhure maithori ithuĩ tũrĩ tene tũkaĩrĩirie ma nĩ ruo rũnene, ruo rwa ngoro, ruo rwa mũtũrĩre ona rwa meciria tũgiĩkĩte ma tũhure maithori ithuĩ twahoya ũguo tũhure maithori Ngai ũtũiguĩre tha. Ngai hura mũndũ maithori rũcinĩ rwa ũmũthĩ Amen. thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ, na tondũ Ngai witũ nĩ ahuranaga maithori, nĩ njũĩ Amen. kũrĩ andũ ahura maithori na kũrĩ andũ ahe mwĩhoko wa gũtũma mamũmenye wega rĩngĩ Amen. kũhĩtũkĩra testimony yaku. Tũhutĩrie rwĩmbo rũu rũngĩ nĩgetha Rwĩmbo rũrĩa rĩu mendete, rũu rũrĩa rwendetwo mũno. Haya. Atĩ no tũrathegea, no tũratherema, arĩa twĩtĩkĩtie Ngai no tũratherema, ona kwaritũha mũno tũtingĩte wĩtĩkio, na tũkĩrĩe gũkinyanĩria kĩoneki gitũ. Wow, no tũratherema tũkirie gũkinyanĩria kĩoneki gitũ. Mũndũ gwĩtwo Virginia Jerry kuma Kasarani Hunters e mĩtambo-inĩ, thengio mũno, ũrakiuga nĩ ũratũbuata. Mase Mariga arauga God is taking you far, kirĩrĩria tu o oha nini ũkũigua abroad. Amen. Amen. Mũndũ gwĩtwo Damshe mwarĩ wa Ndũng'ũ, wonderful, igue mũgambo kwagĩra. Winfred Baragu nĩ waigua, ĩ nĩ aigua ũhoro ũcio wothe. Na mũndũ ũgwĩtwo wa QD nĩ mũndũ mũrathime, na mũndũ ũgwĩtwo wa QD nĩ mũndũ wa Ngai. Tata mũndũ ũgwĩtwo wa Irimũ Wakaria akĩnjĩra wow, mũgambo kwagĩra, mũgambo ũcio waku nĩ wagĩra mũno. Amen. Na ndĩrenda ũkorwo ũkĩaria ciugo cia mũico nĩgetha ũmĩrĩrie mũndũ, ciugo iria ũngĩigua atĩ no wĩre mũndũ, mũndũ ũkũrĩtwo nĩ hinya thutha wa gũthikĩrĩria testimony yaku, no ũmĩrĩrie mũndũ na agĩe na mwĩhoko, nĩgetha ngũhe kanya ũgeithie andũ erĩ nĩgetha tuge kwaheri. Amen. Yes. Ke njuge, niĩ no njĩrie mũndũ atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra gũikaraga njĩra ĩmwe, ndũgakinye makinya merĩ. Ĩtĩkĩra gũikara, instead ũikare ũtheri-inĩ nduma-inĩ, kĩndũ kĩngĩ wakinya ikinya rĩmwe mbere, coka thutha ũkoria Ngai, ĩ haha nĩho. Ndũgakinye ikinya mbere wĩcirie nĩ hĩndĩ waumĩra, no wathiĩ mwena ũrĩa ũtarĩ mwega. Tuĩkai a kũhoyaga Ngai, mũkaigua mũgambo wake na mũgatuĩka a gwathĩka. Mũtikende kũraihia thabarĩ cianyu ta ũrĩa John araihĩtie thabarĩ yake, kana ta mũndũ ta niĩ ũrĩa ndaraihĩtie thabarĩ yake. Mwena wa Ngai noguo mwega. Amen. Esi Johnson ndakuona, thank you muno and God bless you. Ndĩrenda ũkorwo ũgĩtwĩra kwa heri, ũgeithie andũ atatũ, ũcoke uge kwa heri nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia tabarĩra. Ah, eke ngeithie my mom na my dad me mwena wa Gacoco. Ah, njoke ngeithie mũrata wakwa gwĩtwo Shiro Joyce, Benjamin Gatambia na customer akwa othe mwena wa Githurai na my cousin nyendete mũno etagwo Monikanyi. Eh, ndarĩ andiganĩria. Okay. Eh. Haya, thengio mũno mũno, twakena nĩ twacokia ngatho. Mwena wa Gĩthũrai nĩkĩ wĩkaga? Mwena wa go nĩ hasra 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 hasra, tũrutaga wĩra nao kũu. Eh, o kĩndũ mangĩenda manjĩtie ndiagaga. Eh. O kĩndũ mangĩenda nĩ O kĩndũ mangĩenda ũgĩona nda gathimũ kĩndũ. Eh. No mũkĩhũre namba nĩgetha No kĩndũ kĩrĩa mũhũre. gĩothe ũngĩkorwo Ũngĩkorwo ũgĩbatara kĩa mũndũ kana kwĩ mũndũ ũgwĩtwo wa kiundi gĩkorwo gĩgũkinyĩrĩra na maũndũ mothe makorwo marĩ mega. Nĩguo. Twacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ waku gwĩtĩkĩra gũka na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũmĩrĩria mũndũ, ona nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra wĩira waku ũkorwo ũrĩ ũhonio wa mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ. He mũndũ ũkũndutania haha. Aroiga Anja atĩa? we ngũtũmire, etagwo Kim. Kim, ndakũgeithia mũno. Kevas dry cleaner mwena ũrĩa maranjĩra we ndũgoke gũkũ ũtatũgeithĩtie. Dry cleaner jeci yothe ya nduthi harĩa ũguo no ingĩ mũno ma ndingĩhota kũmageithia ũmũthĩ. Thank you muno Aizangesh, thank you muno igashiko kamitha kabisa. Aizangesh, nĩ njũĩ nĩyo ya namba yaku. Amen. AKM Supeng ekũrĩa mwena wa bahari, nake nĩ hĩndĩ agĩkorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ. Na tũcokie ngatho cia mwanya mũno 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 tondũ wa mũndũ wothe wakorwo agĩkĩingĩra mĩtambo-inĩ, na angĩkorwo we nĩ waingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na tũtinagĩa na kanya ga gũkorwo tũgĩgĩkwĩra ũkorwo ũgĩ kana ũkorwo ũhindwo na gĩkorwo ũkĩgeithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wa wa QD. maitha wa QD, niĩ ndamwĩta wa maitha tondũ nĩ my sister. Nĩ wega ũmenye atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no agakũgeithia tondũ no tũgagĩkorwo tũgĩkĩmũhe kanya kangĩ ga gũkorwo agĩũka nĩ tondũ wa wĩini. Amen. Ũmũthĩ egũkĩte nĩ tondũ wa gũkorwo agĩkũmĩrĩria we na gũkorwo akĩhe ngoro yaku mwĩhoko. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya riri mwerũ rĩ, thĩinĩ wa testimony ĩno ya wa QD, ta rĩu ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ũrabangĩte gũtigana na Ngai kana kũrĩ mũndũ ũrabangĩte gũtigana na ũtungata nĩ tondũ wa maruo marĩa arageragĩra, no ũmũthĩ nĩ igua atĩ kwĩ hĩndĩ Ngai okaga na amenye nĩ tũgucanagĩrio mũno, makĩria ithuĩ andũ arĩa tũtungataga Ngai nĩ tũgucanagĩrio mũno, tũkamba kuonio mawega ma mwena ũrĩa ũngĩ, no Ngai witũ nĩ okaga agacoka agatũhe ũndũ ũngĩ mwerũ, na nĩkĩo wa QD agĩũka na akorwo agĩtwarĩria na maũndũ mothe magĩkorwo makĩagĩrĩra. Niĩ ngwĩraga atĩ kwĩhoka Ngai wiki nokuo kwega, nĩ tondũ ihinda rĩake rĩakinya kana ihinda rĩa kĩoneki rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinyanĩra, maũndũ mothe nĩ magacenjia na maũndũ mothe nĩ makagĩrĩra. Moridekai akĩamba gũikario nĩ tondũ nĩ kwarĩ na maũndũ marĩa matũmĩte gũkorwo gwĩ kũritũ mũno, na akĩigwo njamu-inĩ nĩ tondũ nĩ kwagĩte kuonekana mawega marĩa ekĩte, no ihinda rĩa Ngai rĩrĩa rĩakinyire, mũthamaki akĩagithio toro nĩgetha akaririkane wega ũrĩa Moridekai ekĩte nĩgetha ateithio, nĩ tondũ ihinda rĩake nĩ rĩakinyĩte. Ona we ihinda rĩaku rĩakinya, Ngai no egũka na nĩ egũgwĩka ũndũ mwerũ. Njokie ngatho cia mwanya mũno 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 kũrĩ we mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na ngũririkanie testimony ĩno ĩkũrĩa mwena wa YouTube, koguo angĩkorwo he kaũndũ warũgĩrĩra, kaũndũ ũtanakorwo ũkĩigua, nĩ ũgũthiĩ ũgathikĩrĩria kũrĩa mwena wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya. Njokie ngatho cia mwanya mũno mũno tondũ waku we wa share, we wa twĩrorera, we wa tag mũndũ, we wakirĩrĩria nginya tabarĩra ĩno yathira. Njuge Ngai wa muoyo akũrathime mũno mũno mũno. Na Shiro Joyce, I salute you and may God bless you girl, tondũ wa wĩra mwega wagĩkorwo ũkĩruta. Ngatho cia mwanya mũno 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 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya riri mwerũ nginya rĩu twarĩkia kũrĩkĩrĩria. Njuge Ngai wa muoyo akũrathime, Ngai wa muoyo agwĩke wega na arogũtirĩra gĩthithi mwene muoyo agũkinyĩrie wega na ũtugi wake we ũbatarĩtio nĩguo, na we ũbatarĩtio nĩ Ngai mũno arogũkinyĩrĩra na arogũcerera nĩgetha agũtuge na wega wake. Ũrogĩa na wiki ya kĩrathimo, ũroagĩrĩrwo nĩ mahinda nginyagia tũgacemania mũthenya wa Friday. Bye bye and God bless you. Njĩtagwo Bye. Shiko wa Kamitha. Bye bye.